Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oh my God, oi oi mwana wakwa gotire mai, ewe mwana wakwa na gotire mai, ngatana mai makonya, okwana kwa kara kwa ekonya teire, kwa mwana diwakwa, yokareke ngai wakwa. Atua meja maigire andu aria meja maigire tugithi na mbere na guthandaia Ngai uyu andu Ngai witu ni muhotani ina wega mami ne nyotie oi oi mwana wakwa gotire mai Waifuraemu na Ismaeli magikinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ oi oi mami maĩ ina wega tu oi mami hũra makobi macio maku oi mwana wakwa gotire mai imba vizuri mwana wakwa na gotire mai ina wega kerera oi mami mai ibia huyu Jehova kwa sababu yeye ni mwema amen oi mwana wakwa gotire mai twewerũ-inĩ mwana wakwa na gotire mai inareke ina wega chikiza kidogo kuete magethira akiagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ rĩrĩa Ngai aingatirwo wa Iburahĩmu na Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kuĩte magĩthira akiagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ oi mami maĩ oi mami nĩnyotie oi mwana wakwa gotire maĩ werũ-inĩ mwana wakwa gotire maĩ. Haleluya, shangilia huyu Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Uguo niguo ukihurira Ngai makofi. Bado ati Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani akumio. Amen. Kiugo kia Ngai kiugaga ona ngĩkorwo kĩambĩrĩria no kĩnyinyi. Haleluya. Kwena ũingĩ wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati ona gwatuĩka kĩambĩrĩria no kĩnyi. Thutha-inĩ no tũrĩka atĩa? No tũrĩthegea. Haleluya. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 8 na mũhari wa 7. Ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. No nĩ twĩrirwo atĩrĩrĩ tũtirĩ anyinyi. Haleluya. Nĩ tondũ roho wa Ngai ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Na twacoka twerwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. There is hope. Ndũrĩ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrakũmakia? Karĩ kĩ we? We nyũmba-inĩ ya baba. We nja-inĩ cia Jehova. Nĩkĩ kĩrakũmakia? Haleluya. Tori ũcio nĩkĩ ũrakarĩte we? Haleluya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkena
na kwĩra Ngai nĩ wega na kũmũthathaiya na kũmwambararia. Eheria kĩeha ũgĩikie thĩ ta nguo ndembũkangu, ũcoke woe ũtugi wa Ngai ũwĩohe njohero wĩkĩre thĩinĩ wa kana wa ngoro yaku, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Haleluya! Ndũkĩrũgarũgie ũguo, eni gũkĩrĩ na mwĩhoko, eni ũguo. Yes. Eni rĩu nona nĩ mwakena. Haleluya! Eni Ngai endaga andũ a Ngai maikare ũguo. We wĩ wa Ngai, kĩrĩa wĩna kĩo nĩ kĩa Ngai, warĩa ngima nĩ ya Ngai. Haleluya! Kĩu wĩhumbĩte nĩ kĩa Ngai, rĩu nĩkĩ kĩrakũmakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo ndũkĩrĩ ũcio ngĩ we wĩ wa Ngai, tiga gũtinda ũgĩtanga mũgũtangĩkĩri eho. In Jesus name. Oya moko maku na igũrũ. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ngumo nene na ciama we wĩkaga. Wĩ mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, wĩ mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ngumo nene na ciama we wĩkaga. Wĩ mothe Jesũ, wĩ mothe igũrũ wa mothe, rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, ndamenya we nĩwe hinya rĩa mũnene mũno, ngayũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera hotani. Jesũ nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, ĩra Ngai nĩ warũaga mbara ciaku. Oh yes, ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩkwendete. Oya moko maku na igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ wakũrũĩrĩire mbara kinya hau tũkinyĩte. Ciothe ũrũaga ũkahotana. Arĩ mbũtũ nene nayo mbangĩte kũnina, ngĩmenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera hotani. Baba watũmire mokanĩrĩra o ene, thũ ciakwa cingĩrora nĩ mbere yaku. Yarĩ mbũtũ nene na mbangĩte kũnina, yarĩ mbũtũ nene ĩrĩa mbangĩte gũkũnina. Thank you Jesus. Baba watũmire mokanĩrĩra o ene, thũ ciakwa cingĩrora irĩ mbere yaku. Jesũ nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Oya moko maku na igũrũ. Jesũ nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Oya moko maku na igũrũ. Ngai wĩ mũrũ ibara mũnene, tua moko maitũ na igũrũ twauga wĩ Ngai witũ, wĩ mwĩhoko witũ, wĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo.
Thengio nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte Jehova. Imegharimu mkono wako sasa kuwa hai Bwana. Asante kwa upendo wako mkuu juu yetu. Twakushukuru Jehova Mungu wetu. Wewe Ngai, wewe mutheru, na twaguthathaia, na twakugoca, twatea rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku, twatogeria rĩtwa rĩaku, twakunenehia mũno, twaiga wĩ Ebeneza, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo mũthenya ũyũ. Thengio nĩ gũtũhia kĩambĩrĩria kĩa magegania Jehova, waririe na ithuĩ kũhetũkĩra ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ, watwĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko nĩguo watũkinyia hau. Nĩ twagũthaitha Jehova, ona arĩa tũtigarĩrĩirie Ngai, twahoya mwĩhoko ũyũ Mwathani ũtũkinyie hau hangĩ. Nĩ twagũthathaia, twanenehia rĩtwa rĩaku, twagoca rĩtwa rĩaku, tũiga wĩ Ebeneza, tũiga nĩwe mũtũrũĩri mbara, nĩwe wĩ hakuhĩ na ithuĩ, nĩwe atũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Thikũ ici ciĩ mbere itũ, twacineana moko-inĩ maku. Mathaa maya me thutha witũ, twamaneana moko-inĩ maku. Take control the Spirit of God. In the mighty name of Jesus. Take control the Spirit of God. In the mighty name of Jesus. Roho wa Ngai niwe twenda. Tafakari wema wa Jehova. Tafakari upendo wa Mungu. Anakupenda, anakujali. Yeye ni mwaminifu na hakuna mwingine kama yeye. Twakupa sifa ewe Emmanuel. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Pokea sifa. We worship you, O God. We praise you, oh Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Almighty. Thank you, the Holy Spirit of God. Tukasema ni asante. Wewe ni Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mfalme mwema, ukachukua ushukani Jehova. Roho Mtakatifu wa Mungu, twahoya uharũrũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Almighty. We praise you. We say thank you. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega, na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga muoyo, naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtigana na kamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenage mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega, na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, inĩra Ngai ũyũ, ina wega tondũ nĩ hinya wa Jehova. Ciothe nowe ũheaga. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwaria ũcio ũngĩ ũrathia kwaria, Ngai wa matu-inĩ. Tiga Pastor Kariuki moko-inĩ maku, mũhũthĩre mũthamaki wa thamaki ta mũruti waku wa wĩra. Kĩrĩa Mwathani gĩkeno-inĩ gĩake Jehova,
giatukinyira ni tugukena muhuthire mwathani roho waku mutheru amutongorie. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do I pray and I believe. Amen. Shagiria Jehovah. Pastor Kariuki, karibu sana. May God bless you. Muhurira roho wega. Amen, amen, amen. Ugai rugata ya Ngai irathimwo. Were Ngai amwike wega. Tondu ni atutwara handu hangi. Mwathani arogocwo no tuikare thi ni undu wa Kristo. Amaritwa makwa njitagwo mutungatiri Kariuki kuma kanitha-ini witu wa Abba House of Prayer Mountain twikuria Dandora. No kanitha witu wa Abba House of Prayer Mountain ukoragwo gitongorio ni muthikabu witu ucio twendete John Githeri, na koguo nikio ndi haha na undu wa gugoca na gutia Ngai. Mwathani arogocwo, ritwa ria Ngai rirogocwo. Ningukena muno na ndie Mwathani ni tondu wa ciugo iria ciaritio thiini wa kigongona giki, tondu kuma riria tuingirire Mwathani ni atwariirie na njira nene, na Mwathani ni athiete na mbere na gutwika wega. Hindi ya tugucuthagiriria na tukona ta gutari kirigiriro, Ngai atumanire atwira kwina kirigiriro. Mwathani arogocwo. Twathiathia Mwathani acoka atwira ati ni tukwarahuka nigetha tuhoe, na twira tuoe indo ciothe cia ita nigetha tuhote mucukani. Ni nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako kauthiku, njoke njoe ngweria nene ya wĩtĩkio, nĩguo ũrane na mũcukani. Nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako kauthiku, njoke njoe ngweria nene ya wĩtĩkio, nĩguo ũrane na mũcukani. Oĩ gũkena nĩ andũ arĩa tũhetwo kũmenya, tondu tutikahotwo mbara-inĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa tũtege. Niĩ ngũtũra ndĩhokete rĩtwa rĩa Ngai, na nũmagĩrĩre wendo wake, tondu nĩguo mwega na ningĩ mũtheru, na thutha ngacoka kũhurũka. Nĩguo andĩrio tũkũharagĩrĩrio na ũhoro wa mahoya. Na koguo ndatĩa Ngai nĩ tondũ nĩ tuonio njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nani nĩ ndarũgama na ũndũ wa hinya wa Ngai, na nĩgetha njarie ũhoro wĩgiĩ kanitha. Ngai arogocwo. Nĩ ngwaria ũhoro wa kanitha kana the church, na nĩ ngũhoya Mwathani atĩ nĩ ekũndeithia ũrĩa nguga na ũrĩa Mwathani andeithĩtie na roho ũrĩa wa Ngai andeithĩtie. Ũguo nĩguo nguga tondũ nĩkĩo twĩho, na nĩ tondũ nĩ twanjĩrĩirio na twerwo rũcinĩ atĩ kanitha nĩ mũhiki wa Kristo, na kanitha nĩ ũragĩrwo. Mwathani arogocwo. Mũhiki no nginya arĩhika tondũ mũhikania arĩ ho. Mwathani arogocwo. Na koguo ingĩtua kuga ũhoro wa kanitha kana heane kĩongo gĩa kanitha, no hũthĩre ciugo cirandĩkwo cikoiga collective body of believers in Jesus Christ. Yani kana gũcokanĩrĩria kana mũkusanyiko wa andũ etĩkia na arĩa nao mena muoroto ũmwe wa Kristo, nao magathi na ũndũ ũmwe wa kwenda Ngai, kana magakorwo marĩ etĩkia thĩinĩ wa Kristo. No ucoke uge ni community of believers who confess Jesus Christ as Lord and Savior. Ni andũ matũnganĩte aetĩkia arĩa moimbũraga Jesu Kristo ta mũhonokia na mwathi wao. Ũndũ wa gatatũ no tuge kana tũkĩaria ũhoro wa kanitha tuge
It is a building physical structure where the Christian meet for worship and other religious activities. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa kanitha tũtiaragia o ũhoro tu wa kanitha rĩngĩ tuge ũhoro wa ngoro. No korwo nĩ tugaga kanitha wĩ ngoro ya mũndũ kana hekaru kana ngoro citũ nĩ hekaru ya Roho Mũtheru, nĩ tũbataraga physical building harĩa tũngĩcemania nĩ tondũ wa magongona ta maya. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ tũngĩaria no tũrĩanie rĩrĩa kanitha wanjĩrĩirie, nĩgetha andũ arĩa mareciria kanitha wanjĩrĩirie ihinda rĩrĩ, kana hihi mecirie kanitha hihi nĩ hĩndĩ ũrokire, kana hihi mecirie kanitha ndũrĩ wakorwo kuo ta rĩngĩ tũranjĩrĩria. Kanitha nĩ wanjĩrĩirie tene thĩinĩ wa ibuku rĩa Atumwo igĩrĩ, Matendo ya Mitume 2 Atumwo nĩ 2 kuma 1 nginya harĩa Roho Ngai ekũndeithia no njage gũthoma mũno, koguo nĩ ngũgeria gũthoma na njĩra nguhĩ mũno na nĩgetha ndarĩrie hau hangĩ. Na nĩ ngũthoma na ũndũ wa hinya wa Ngai. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni ufumi kama ufumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamuka. Mwathani arogocwo. Aya nĩ atumwo a Jesu Kristo kana andũ arĩa makoretwo magomanĩte, na taciugo iria ciaragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli gũkoiga matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Mwathani akoiga kana Ngai akoiga nĩ agaitĩrĩria andũ ake Roho Mũtheru, na akoiga athuri na atumia nĩ makaratha, nĩ gũkarotwo iroto, na andũ nĩ makaheo Roho Mũtheru. Na koguo gĩtiribũ gĩkĩ atumwo monganĩte tondũ nĩ atumwo monganĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ihinda rĩrĩa rĩkĩmakinyĩrĩra na gũkĩgĩa na ufufuo kana ujazo wa Roho Mtakatifu. Na nĩ tũrerwo kana manjĩrĩria kwaria na thiomi maririe na thiomi njerũ. Na thimakio kĩa Ngai nĩ kĩrari hau kĩanda gĩkoiga arĩa marĩ na mwena tondũ nĩ matukanĩte. Thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo nĩ hatukanĩte andũ matetĩkĩtie Ngai na metĩkĩtie Ngai. No kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa atumwo manjirie kwaria na thiomi, andũ arĩa marĩ hau nĩ maiguaga tondũ nĩ maiguaga thiomi ciao kana lugha ciao igĩthiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa makorirwo me ihinda-inĩ rĩu rĩa kanitha kwanjĩrĩria, tondũ hau kanitha nĩho wanjĩrĩirie, kiugo kĩa Ngai kĩaragia gĩkoiga hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maiguire atumwo makĩaria kana magĩthioma, makiuga andũ aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi, nĩ marĩtwo nĩ ndibei. No mũndũ gwĩtwo Petero eta ndungata ya Ngai kana mũtumwo wa Kristo akĩmera aca ti kũrĩo marĩtwo, tondũ ona no tene mũno nĩ rũcinĩ nĩ thaa 3 matingĩkorwo manyuĩte njohi. Na koguo kiuga nĩ ciĩranĩro iria cierĩtwo nĩ Ngai cikĩrwo atĩ nĩ igakinyĩrĩra andũ, nao nĩ makaria na thiomi njerũ, nao nĩ makahonoka, na andũ arĩa nao magetĩkia nĩ makahonoka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na gĩtiribũ-inĩ kĩu haha mararutĩra ũhoro ũyũ wa gũthioma kana haha Roho Mũtheru aramokĩra, nĩ mahotire kũhonoka andũ 3,000. Ngai arogocwo. Koguo kanitha ũrĩa warĩ wa mbere biũ ũrĩa atumwo macokanĩrĩirie thutha wao gũkorwo marĩ 12, rĩrĩa mathire makĩihũrio Roho Mũtheru, andũ arĩa macokire makĩnjiunga nao marĩ andũ 3,000. Mwathani arogocwo. Olifa Omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda mũnene wa anene, tuge haleluya na tũkene mũno. Yesu nĩ atoretie gĩkuna kwa ngoma, nacio igũrũ cia igũrũ cianeirwo Petero, cia kũhingũrĩrwo thamaki wa Ngai, mũiyũrwo nĩ Roho nake akĩrũgama,
andũ ngiri ithatũ magĩtĩkia Ngai. Oliva Omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda, mũnene wa anene. Tuye haleluya na tukene muno. Jesu nĩatoretie kuna kwa ngoma. Na koguo kiugo kĩa Ngai gĩkiuga namba yao ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo rĩu tũrathiĩ tũtirĩ ngiri ithatũ, twĩ makĩria ma ngiri nyingĩ, na ũthamaki ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Mwathani arogocwo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa mathire na mbere na kuongerereka, kanitha ũkĩgĩa na hinya. Koguo kanitha ti hĩndĩ wanjĩrĩria. Na kanitha ti hĩndĩ wanjĩrĩria kũgĩa na mathĩna, ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mathĩna. Hallelujah. Yesu arĩkia kwambwo na tũmwe 12 gũtirĩ watithirie kana gĩcoka na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kiuga ũhoro wa kanitha kwanjĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ. Andũ nĩ marugagwo na nyũngũ, andũ nĩ marengagwo na tho, andũ nĩ marugagwo na maguta maratharũka. Koguo ti hĩndĩ ũthamaki wa Ngai wanjia kũhũranwo naguo. No kanitha wa Kristo kana mwĩrĩ wa Kristo no ũrũgamĩte. To no nginya mũhiki arĩkinyanĩra. Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo. Koguo arĩa marathi makaigua ta manogire makona tarĩo manjĩrĩirie, tũtikinyĩte kũrugwo na nyũngũ. Ngai arogocwo. Tũtikinyĩte kũrekwo mĩtwe. Na tũtirĩ twaũrana mbara, arata kwa tũtaitĩtwo thakame, ona kana tũrarengwo mĩtwe, ona kana tũgaikio korokoro. Tũtirĩ tũrarengwo mĩtwe. No kanitha wa Ngai no ũrũgamĩte. Ngai arogocwo. Kanitha rĩrĩa wanjĩrĩirie, ndwanjĩrĩirie from nowhere. Tarĩu twĩna kĩgongona gĩkĩ twendete mũno. Kanitha twendete mũno. Wĩ harĩa wanjĩrĩirie. Nĩ ũrĩ mwene guo. Nĩ ũrĩ mwene guo. Ndũngĩũka wĩting'ũrie gũkũ ũrĩa ũkwenda. Nĩ ũrĩ mwene guo. Ndũngĩũka ũrũgarũge ũrĩa ũkwenda. Nĩ harĩ mũrũgĩre ũngĩrũga ũkore nĩ gwathũka tondũ watho nĩ ũrarega. Naguo kanitha rĩrĩa wanjĩrĩirie warĩ na mwene part 3, the owner of the church. The owner of the church. Nigetha tumenye kanitha ni wao. Tondu twina thina twinaguo tondu turona kanitha ta wi witu. Tondu tutingĩkwĩra kanitha. Kanitha ni wakwĩrĩirwo ni Kristo. Na agicoka na akiuga gutikanagie na mundu ungi ukacurio mũtĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Mathayo 16. Mathayo 16 tuone mwene kanitha no. Mathayo ni 16. Mathayo 16. Mathayo 16 mwari wake wa 18 kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ngai arogocwo. Yesu Kristo akĩra Petro, we Petro, thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha ũrĩa hingo ciakwa ngoma itakawenyenyia. Ngai arogocwo. Onokorwo kanitha nĩ ũragerera ihinda iritũ rĩ, ndũkĩta gũkwĩra mũthingi ũrĩa kanitha ũrũgamĩte igũrũ rĩaguo rĩ, ndũngĩenyenyeka. Ngai arogocwo. Onokorwo no kũritũ na nokorwo no tũraigua ta kũritũhire rĩ, mũthingi ũrĩa kanitha ũrũgamĩte igũrũ rĩaguo nĩ mũthingi wa Jesu Kristo. Na kanitha ndũngĩenyenya. Kanitha nĩ ũrabatara ũrũgame. Kanitha nĩ ũrabatara ũrũgame wega tondũ kanitha wĩna mwene. Na Jesu Kristo nĩwe mwene kanitha. Na ithuĩ atuĩka mwene kanitha tũgatuĩka aruti wĩra hamwe nake. Ngai arogocwo.
Na tondu tugaga Christians, we are Christians. Ritwa riri Christians, we are Christ like. Ngai arogocwo. Jesu ni anyaririrwo. Jesu ni anyaririrwo. Ni ahurirwo. Ni acambirio. And we are Christians. We are Christ like. Koguo na korwo kanitha no unyararwo no menwo ri. Tutingiricukwo kwaria uhoro wa kanitha tondu gitina gia kanitha ni Jesu Kristo. Ngai arogocwo. Kanitha no unyarirwo na no ukirirwo. Ona no wikwo maundu maritu. Ona no igwe toguo tukwiragwo ni ukuremwo ni kuhoya tondu no atuika so disappointed. Ni tondu ondu uri okuhoyaga. Ukona Ngai tata igwite. No ndoka gukwira atiriri, the owner of the church is Jesus Christ. Mena mubango mwega waku we. We niwe urona Ngai taikarite. We niwe urona Ngai tacereirwo. Na we ona waigwa ndukuhota gutungata ri, kanitha wa Ngai no guthie na mbere. Mwathani arogocwo. Aria arwaru riu ni moige ni aonu. Aria athutu riu ni moige ni atongu. Aria marunditwo moige riria methina ta marugaime. Tondu ni Jehova urathamaka. Ithuĩ tũtiũmbũraga gũthira. Tũtiũmbũraga kũhotwo. Twĩtĩkĩtie gũtũũra. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu. Arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Amen. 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 Ni maraigua ta manogire. Ni maroiga ta mateire mwihoko. Ngai akwirite ni ukagukurathima. No ni urona ihinda ruta riikarite. Ngai arogocwo. Ngai arotuiguira tha. Ndugukua ngoro mbere na kutungata Ngai. Ni ugutungata Ngai tondu ni witeirwo muoyo no thamaki wa Ngai. Wetue mwene kanitha, kanitha wina Kristo. Wetue wakwiriire kanitha, kanitha wina Kristo. Tiga kurwo ni hinya, tiga gukua ngoro tondu atumwo aria marari mbere itu ni maratoranirie. Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo. Na kiugo kia Ngai handu hangi thiini wa kugurio gikoiga atiriri, me matu-ini ni maroraga makauga atiriri, ihinda ria kurihaniria Ngai rigakinya ri, makarira. Ngai akamera atiriri, njetereire mutungatiri uria nyoneka ni agutorania. Njetereire mutungatiri nyonekana ni agutorania. Magaikaikara makona Ngai taikarire muno, makarira ringi makoiga ugaturihanĩria ri tondu wa thakame itu iria twaitire. Akamera horera, Pastor Mwai ni hindi arethaithanĩrĩra, ni hindi aretherithia. Ingĩũka ta rĩu ri no kuhitane. Ngai arogocwo. Kuri andu mari mbere itu na matiatirikire uhoro wa kanitha, matianogire ni kanitha. Na kanitha ni gwitwo wititwo nigetha urugame ithenya-ini riaguo. Mwathani arogocwo. Paulo akiaria thiini wa ibuku ria Korintho wa mbere 12:12-14 araria uhoro wa mwiri wa Kristo uria wina ciega nyingi. Ngai arotuiguira tha. Kristo nietitwo kana nietirwo na undu wa ithe Ngai akiingira thiini wa uthamaki nigetha ahote ithuĩ na ithuĩ tuingire thiini wake.
na agĩtuĩka mũtĩ na ithuĩ tũgĩtuĩka honge nĩgetha tũciare maciaro. Mwathani arogocwo. Na Paulo araria ũhoro wa Kristo ena ciĩga nyingĩ. Ngai arogocwo. Mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũrabatara ciĩga nyingĩ na ciĩga nĩ ithuĩ nĩgetha mwĩrĩ ũcio ũhote gũkũra. Ngai arogocwo. No ũrore kĩĩga kĩu kĩngĩ wona ta gĩtarĩ na bata, no rĩrĩa kĩĩga kĩu kĩrĩkoragwo gĩtarĩ ho nĩguo ũrĩmenya bata wa kĩĩga. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Rũrĩmĩ no rũkararie moko na rwĩre moko, we gũtirĩ ũndũ hana niĩ njaragia, no rũrĩmĩ rũtingĩtũra tondũ nĩ moko marahũkaga makaruga irio na makoya gĩciko makanengereria rũrĩmĩ na rũrĩmĩ rũgatwara. Ngai arogocwo. Na koguo kanitha wa Kristo ithuĩ twĩtĩtwo kana nĩ gũkorwo na maũndũ mahana atĩa? Nĩ kũrũgama tũkũrũgama tondũ twĩ ciĩga. Moko marute wĩra wamo, magũrũ marute wĩra wamo, maitho marute wĩra wamo, na yonda erute wĩra wayo nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũhote gũthiĩ na mbere. Ngai arogocwo. Kwĩna thĩna thĩinĩ wa andũ arĩa metĩtwo tondũ nĩ marona ciĩga iria menacio o enyewe ta ciĩga icio cingĩigana gũkamilisha mwĩrĩ wa Kristo. No mwĩrĩ wa Kristo ndũngĩkamilishwo nĩ mũndũ ũmwe. Kanitha tugire nĩ andũ matonganĩte mena common purpose ya gũtungata Ngai. Na koguo okorwo kanitha nĩ ũkũrũgama na ũthiĩ hanene, no nginya ũrĩtĩkĩra kĩĩga kĩu kĩngĩ gĩkũrie mwĩrĩ wa Kristo, tondũ mwĩrĩ wa Kristo ndũngĩkũrio nĩ mũndũ ũmwe. Ngai arogocwo. Mwathani arotũiguĩra tha. Warora mũndũ ũcio ũngĩ ũkona guoko, warora mũndũ ũcio ũngĩ ũkona kũgũrũ, warora mũndũ ũcio ũngĩ ũkona gũtũ. Tondũ no ũmene kara gaka tondũ tiko kũgũrũ, no rĩrĩa kara gaka karĩhutio nĩ mwaki wa ngaci gatũmaga mwĩrĩ wothe ũtinde ũkiuga nĩ ndĩraigua ruo. Ũguo noguo mwĩrĩ wa Kristo ũhana. Rĩrĩa kanitha ũkwaga kuoya jukumu yaguo ya kũrũgama na kũmenya atĩ nĩ ciĩga nyingĩ cigomanĩte cigakorwo ciho citũnganĩte na nĩgetha make kanitha na nĩgetha kanitha ũrũgame tũrĩa arutwo marĩ ho. Kiugo kĩa Ngai kĩaragia gĩkoiga rita rĩa mbere rĩrĩa Jesu Kristo anjirie gwĩta andũ makĩanjia gũthiĩ kũrĩ we nĩ tondũ wa mĩgate na nĩ maheagwo mĩgate. Mandĩkĩkĩte marĩ 72 na hĩndĩ ĩrĩa mĩgate yathirire Yesu aigire nĩwe mũgate wa muoyo, arutwo marega kũrĩa makĩũndũka, Petero akĩra Mwathani tũtigũthiĩ, nĩwe wĩna muoyo. Marĩ 72 tondũ mamenyerete kũrĩa mĩgate na ciũngũyũ, gũkĩaga gũka mĩgate na gũkĩaga ciũngũyũ. Nake makĩmoria wĩha mũgate akĩmera ndiai niĩ nĩ niĩ mwĩrĩ na mũnyue thakame yakwa. Arutwo arĩa marĩ ho makĩrona makĩra mũndũ ũyũ nĩ aratũthakĩra, aratwĩra tũngĩhota atĩa kũmũrĩa. Andũ 60 makĩhũndũka. Igaro na rĩa matithagia na remi makarĩra morio, twagĩte ũndũ mwega twaneka, tũririkane ũtũhonokie, ũririkane ũtũhonokie. Magĩcoka andũ 60 na hau nĩho 12 matigarĩire. Ngai arogocwo. Nao makĩrwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ mwĩrĩ wakwa na mũgũthiĩ nĩgetha mũgĩe na ciĩga ingĩ iria mũgũkorwo mwĩ nacio nĩgetha mwĩrĩ wakwa ũgĩe na hinya. Mwĩrĩ wa Kristo ndũngĩakwo nĩ mũndũ wika, wakagwo nĩ andũ me hamwe othe na nĩgetha ũgĩe na hinya. Ngai arogocwo. Na koguo ngiuga ũguo ndenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno tondũ no ko hihi nĩwe ritho rĩaku. Amen. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno tondũ toko nĩwe kũgũrũ gwaku. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno tondũ no ko nĩwe kũnyitaga guoko ndũkagwe irima rĩu rĩu mbere. No tũtimenyaga ũguo.
Na koguo Jesu Kristo akira mundu gwitwo Paulo akiaria kiuga mwiri ucio wa ungana wanyitana ri ucio niguo twikaga kanitha. Na kanitha naguo ukahota guciara maciaro maria maringanite naguo. Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo. Na toria mwiri wi ciiga nyingi oguo noguo Kristo nake turamunyita thiini witu, na nigetha o mundu witu atuike kiiga giake, nigetha tuhote gukinyaniria na tugakinya muoyo-ini. Nocio niguo kanitha. Mwathani arogocwo. Ndungihota gutura wi wika. Ndungihota gutura wi wika. Kana kuona hita wagireire muno. Ndakwira ungiruta ritho niguo ungimenya bata wa ritho. Ungiheria gutu niguo ungibata bata wa gutu. Na no matu nimo makoragwo maigite mundu balance. Matu nimo makoragwo maigite mundu balance. No nduonaga matu no riria ungikorwo na gutu niguo ungimenya bata wago. Mundu ucio ungi ena bata muno nigetha mwiri wa Kristo uhote kurugama. Mwathani arogocwo. Kwi mundu wetagwo Diotrephes thiini wa ibuku ria John ria 3. Diotrephes ucio ri akanagia andu gwika maundu mega, no mwenyewe ndekaga. Ona ageni aria mokaga ri ndamakaribishaga. Mwathani arogocwo. Akahana ta riu anyararithia kana aga kuhingia watho wa Kristo na undu wa gwaka ciiga na nigetha kanitha urugame. Tondu ciiga ni kanitha. Kanitha ni ciiga na no nginya inyitane nigetha wira wa Ngai uhote gukinyio na kuria mbere. Mwathani arogocwo. Ngai arogocwo. Na koguo riria tugukorwo twina bishops, elders and pastors and deacons and deaconesses, icio ni ciiga thiini wa nyumba ya Ngai, no itingihota kuruta wira ciecika. Ngai arogocwo. Nona mundu uria uhuraga giti akoragwo wa bata muno, no tutimenyaga uguo. Ona ti kaingi tuthiaga tukamba kurakana kiuma kihure, obviously tutamenya kiuma kihu, tugoka tugaikarira. No tucũthĩrĩria na tuone atiriri mundu ucio atata na bata muno, kiu ni kiiga riu kiraka mwiri wa Kristo, na nigetha tuoka tukaruga ikinya riu tukauga na kanitha uma mwega ni ukubangitwo wega tondu wa ciiga icio. Na noko ni tukwenda tuthie kuraihu na twike wega na kanitha urugame no hote kurugama position yaguo, no nginya twitikire ithue enyewe gwitikanira na ciiga iria twina cio thiini witu. Mwathani arogocwo. Ciiga ingi ni weak, ciiga ingi ni very weak, ciiga ingi ni very weak, ciiga ingi ni very strong. Na koguo ngirora uguo urore ugu atiriri karia ni ka wiki muno gatiri na bata, kana ngwenda kiiga giki kironeka gi strong. No tugwe tondu Jesu Kristo thiini wa atumwa ake ari na atumwa 12. No kiugo kia Ngai ni kiugaga kwari na mutumwa umwe etagwo Judas Iscariot. Niguo. No kiugo kia Ngai kiugaga Jesu Kristo amathomithirie miaka 3 na agitua mundu gwitwo Judas Iscariot mundu wa kuiga kigina. Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo. Urenda kunjira hinda riothe Jesu Kristo ndamenyete Judas? Ahotire atia guikara nake akimenyaga ni iyaga mbia? Ahotire niki? Taru haha ngitonya mundu oe giti haria thutha na uge giti giki ndathi nakio na twana tare kuiyara iyari na tumunyita ara tumutengeri tono kamero gakaingi gathenya mbere hingane na gitiri ndimucokia hacokia okiuge riu ndirenda kumugeithia ndi muhonoku no tuhote kumuthikiriria ha tungiuga ati ni muici niaraiyete giti. No Jesu Kristo uyu witwo Judas ni kiiga giakaga mwiri wa Kristo, no kiari very weak. Ngai arogocwo. Kiiga giki kia Judas ri kiari very weak, no Jesu Kristo ni omireirie guikara nakio. Ari ona mubango omwe agakinyia kanitha kuri ithe witu. Ngai arogocwo. Ithuĩ turaremwo niki ni kuhurana na kukabiliana na maundu maria meho? Turaremwo niki? Ahotire atia kumwihokera kigina akimenyaga ni muici? Ahotire atia kumukiririria
Kanitha nĩ ĩtĩtwo nĩgetha ĩkiranĩrĩrie. Ngai arogocwo. Kanitha nĩ ĩtĩtwo nĩgetha ĩkuanĩre mĩrigo. Kanitha nĩ ĩtĩtwo nĩgetha ĩrũgame ithenya-inĩ. Ngai arogocwo. Tondũ kĩoka Ngai kiuga Ngai ndendete gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Na nĩ ageragia mũno. Okay, na twĩrirwo nĩ Mwai haha rũciinĩ Pastor Mwai tũkĩanjia. Yesu Kristo nĩ athiaga kana kĩoka Ngai kiugaga atigire ng'ondu 99 agĩthiĩ gwetha. No na kĩga kĩu onaga ta gĩtarĩ na bata. Kĩu kĩ bata mũno. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Na nĩ ngũmwĩra ndĩmwĩra na he mũndũ ũngĩũka ndainaga kanitha ona ndahunjagia ona ndũngĩmuona rĩngĩ akĩonekana mũno mbere ya andũ, rĩngĩ onoka aikaraga harĩa thutha ona ndũrĩmenya ũkĩinwo nĩ ta mũrwaru areka ũguo. No korwo wĩra wake anengeretwo wĩra wa kũnyitĩra kĩgongona, no we ndũngĩme. Kũguo kĩroga atĩrĩ ũrĩa ũngĩona atekũina no nginya kwena gĩthitũ aragirĩrĩria kĩki atĩa. No tũhote gũikara na andũ acio week thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona ciĩga itarĩ na hinya. Twĩna mũbango ũmwe, mũbango ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ Kristo, andũ magakinya kwa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Na tũtirĩ haha nĩ tondũ wa kwagĩrĩra. Twĩ haha nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai nĩgetha tũtheragio o thaa na ndagĩka. Through the prayers. Mahoya macio tũrũ nĩ ndungata ya Ngai. Mahoya ma kwĩitũrũra na kwĩra Ngai tũtithuĩ twagĩrĩire mũno Mwathani. No tũkwenda tu Mwathani ũtũiguĩre tha. Na ngiuga ũhoro wa kanitha ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũtige kwenda gũikaragĩra itĩ cia Ngai mũno. Gũtuanagĩra cira na gũthuthuranagia tondũ mwene kanitha eho. Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo. Mwene kanitha eho. Ithuĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ kũrũgama na nĩ tũkuona wĩra ũrĩa Kristo atũheire. Nĩgetha okorwo tũtikoretwo tũkĩruta wĩra ũcio as the church, tũcoke tũrũgame mĩanya-inĩ tũmenye nĩ hatuorĩire ikinya, tũhote kũrũgama nĩgetha tũingĩre kĩrĩa Mwathani arenda twĩke. Ngai arogocwo. Kanitha Mwathani akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũgũrĩrio he kanitha eraga atĩrĩrĩ, nĩ ũroneka ũrarĩ mwega mũno kĩambĩrĩria no rĩu ndũramenyeka ũrĩa wĩikarĩte. Ũroneka wĩ mũhiũ, ũkoneka wĩ mũhoro, ndũramenyeka. Johana akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũngĩhiũha kana ũhore. Na warega gwĩka ũguo nĩ ngũgũtua ume kanua-inĩ gakwa. Kũrega gũtuĩka ũguo. Kũrega gũtuĩka ũguo na kanitha wa Kristo. Nĩ kaba tũngĩhiũha kana tũhore, twerekane tũmenyeke nĩ nakũ. Mwathani arotũiguĩra tha. Kanitha ithuĩ nĩ tũrathaka jukumu nene mũno ya gũtũma hihi kanitha wa Ngai ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana kanitha Ngai gũcoka na thutha. Tondũ wa gũtũra tũtuanagĩra cira ũrĩa ũtarĩ ho. Kristo okire nĩ tondũ wa andũ acio. Na nĩ ndĩrutaga na mũtumia ũrĩa wanyitĩtwo akĩhũra ũmaraya. Hĩndĩ ĩrĩa etirwo, eciragia Jesu Kristo nĩ kũmũtuĩra ekũmũtuĩra. Amũria kĩinama. Andũ arĩa marĩ ho mamũrehete marĩ aingĩ mũno makĩmũria, ũyũ twamũkora agĩka na watho wa Musa ugĩte. Nake akĩmera nĩ kwandĩkĩtwo, ũrĩa ũtarĩ wehia nĩo ihiga gũtirĩ wahotire. Tondũ Kristo oko nĩ okire nĩ kanitha, okire nĩgetha kanitha ĩgĩe na ũtheri na agakinyia ng'ondu kwĩ baba. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Na Jesu Kristo kana kanitha wa Ngai ti wa iguaya. Na nĩkĩo tũkũgweteirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon, he mũndũ gũtũgweteire gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Gideon. Rĩrĩa erirwo thiĩ na aya, Ngai ndendire kwĩgocithia na namba nene. Apana. Ona matwara hihi Gideon nĩ onaga akona atĩrĩrĩ, no ko hihi nĩ mwĩro wakwa wa ngoro ranjĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ aya nĩ aingĩ, no ko Ngai ndarĩtie. Ngai anjĩra atĩ ngarũe na andũ aya othe na thiĩ na andũ 300. Tondũ Ngai ndaroraga wĩingĩ. Tondũ ita rĩrĩa rĩtũrigicĩirie nĩ inene mũno na nĩgetha kanitha wa Ngai ũrĩkinyanĩra. Ngai arogocwo. We wĩkĩga ndiĩ kana nĩ gũciarwo ciaraga, kana wĩra waku nĩ gũtũra ũtũraga ũtegũciara matunda, kana wĩra waku nĩ matunda marĩa maraciarwo, wĩra waku nĩ gũceha ũgĩthũkagia na kanitha wa Ngai ũkaga kũgĩa na maciaro. Mwathani nĩ atwĩtĩte agatwĩra ithuĩ twĩ maciaro mega,
tuciare maciaro maringaine na kwirira. Ngai arogocwo. The call of the 12 disciples. That is part 4. The call of the 12 disciples. According to Mark 3:16 to 19. Sitasoma maana najua utasoma. Mark 3:16 to 19. Ni ukuona kiria giatumite Jesu Kristo ete atomo ake. Na riria ametire nigetha mahanane nake. He called them nigetha mahanane nake. Na riria twititwo thiini wa gutungata Ngai, twititwo nigetha tutukie Kristo thiini wa miikire itu tuhana ta kanitha, thiini wa miaririe itu, thiini wa mithiire itu, thiini wa maundu maria mothe turikaga, tubatie gukorwo tutukitie Kristo. Kristo ndacambanagia. Kristo ndekaga maundu maria matagirire, no ni ageragia gwika wendi wa ithe nigetha uhinge na ukinyanire. No kanitha umuthi gutiri undu tutareka, tondu ndi pastor, tondu ndi chair lady, na ngoiga nini munene, gutiri undu manginjika. Nini ndongoragia praise, nini ndongoragia prayers. Musara, ihinda ria musara ni ririkinya. Na kiugo kia Ngai kiugaga gikoiga kuri andu makarahuka marahuke magaconorithio, na kuri andu makarahuka marahukire muoyo-ini. Ngai arotuiguira tha, Ngai arotuiguira tha. Na ndauga mahanane nake ni maundu maria mega ekaga endaga mahanike thiini wa atumu. Ni tureka uguo no ko hihi tondu atumwa a mbere Pastor Mwai mekaga ciama, mathia magikaga ciama na ikoneka, mathia makihonagia arwaru na makahona. Na kiugo kia Ngai kiameraga atiriri, itikiai ni mwatumwo, ciama na moriruri ni igutwarana na inyue. Na matiabataraga kwihurira ndebe ati ukai nigetha muhonoke riu, kuringana na ciama iria arutwo mekaga na kuhonia andu aria arwaru na aria mari na ndaimano ri. Gutiri mundu eraga matahonokete mahonoke, riu kamokaga makamera nituona mwina Ngai, tungika atia nigetha tuhono, makerwo mwirirai mehia manyu mucoke mubati na ni mukuhonoka. Umuthi niki kurathi na mbere kanitha, niki kirathi na mbere. Ni turenda kugia na ngumo nene, tugika maundu maria matagirire, na kuwa handu ha kuguciriria mioyo iria iurite na iria inyititwo ni mucukani, andu acio magaturaihiria. Uhonokio ni wang'ania, uhonokio ni wang'ania. Ati mutumia arakoragwo muhonoku na Ngai ni ahotire agikoo ni ahonokirio. Ono no muhonoki, Ngai ni muhoti agikoo ni ahonokirio uyu. Andu acio no ucoke mere ukai Jesu Kristo ni aramubatara. We are not like Christ. Christ athiaga, Jesu Kristo athiaga oimitwo thutha ni kirindi kinene, nginya akiriukia mwana wa mutumia uria wari wa ndigwa oimitwo thutha. Na ni tondu wa giko kiu ekire, andu aingi makihonoka na magioka mwena wao. Kanitha, we niwe kanitha, nie ni kanitha. Ni twina impact. Do you have impact? Hari handu ngithie uhatukire uguo uge ati na ni mwa mundu ucio ni wa Ngai. Urio uthomaga ku. Angiona turio tuthomaga ku tutiendaga kuga nitakwambia niko busy kidogo nitakuja. No nyende gukucera kanitha wanyu. Okamuga ndugakorwo gugakorwo hendi kuota na ukoragwo na uko marurui. Niki ciiko ici njega na twahana Kristo ni kuguciriria ikuguciriria ria ona tutikumera moke ni guturumirira meguturumirira. Ngai arogocwo. Na kuguo gitumi kiria giatumite amete endaga Jesu Kristo endaga kanitha uyu wa atumwo, kanitha wa atumwo wa 12 uhane take, na nigetha uhote kuhunja matura maria matumitwo, nigetha no mathi magaciare
kuringana na kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Na mari mamuteithiririe thiini wa wira. Koguo ona kanitha kihinda giki twititwo tutiititwo tuikare thi. We move out from our comfort zone. No nginya twitikire kuma hau turi. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. No nginya twitikire kuma hau turi. Tue makinya tuthi tugateithie Kristo kuruta wira wake. Na gukinyira aria morite. Tukimahunjagiria ngumo ya uthamaki wa Ngai na gucoka gwake na kurekerwo kwa mehia. Umuthi uyu ni turahota kanitha. Our mandate ni turahota. Ni turahota. Ni turahota. Ndungata Ngai ni kwariti horo wa mahoya na ndake na muno. Nitwikaga kesha gwitu na kesha ugakora ya iguru nginya tutirona gwa guikara. No reke njitane mahoya ma Friday. Twikoraga andu 5. Sunday yakinya tugakeina autakoro egetwo andu othe makarugama no matiguka mahoya. Wandeithia muno ndigucoka gukua mirigo. Ni ngume nona nie. Ni yo ndigucoka gukua. Mundu ni egucoka gukua. Na ni kioro na ruto ndu matiretekira kuruta wira uria mahetwo. Wira wa Ngai ukirituha. Wira wa Ngai ukarituhira mundu umwe na twiciega. Tari ringi kiga giki kinyitanaga na mwiri wa Kristo o riria gwi comfortable. Riria kwina mathina kiga gikoiga ndire wa mwiri uyu. No riria gwi kwega ndi wa mwiri uyu. Atia turikaraga thiini wa mwiri wa Kristo gwi kwega na gwi kuru. Na turute wira wa Ngai gwi kwega. Tora mwini wa rwimbo arainire gwi thina kana gwi gikeno. Ritwa ria Ngai rigocagwo. Mwathani arogocwo. Tera mundu ucio ngomera atiriri ni wititwo. We niwe kanitha. We mwite. Nikurehe arehaga kana ni kuhurunjaga ndumurie na ndagakuhithe riu umuthi. Kae gukihana ndieterefe. Aria marehwo ndekwenda maingire. Na aria marehwo ndekurehe akaingata. Na aroiga twi mwiri-ini umwe wa Kristo. Atia kura gutwika uguo thiini wa kanitha wa Ngai. Ni gwitwo twititwo turugame tucokaniririe kanitha wa Ngai nigetha uhote kuhingia uria we mwenyewe arenda. Na rekei ndimwire andu a Ngai. Ithuo na twaga kwihokeka kanitha wage kwihokeka. Kristo ndari hindi aricenjia. Na ndari garuruka. Na kanitha nduritiga guka kugirwo. No urigirwo. Uguo niguo nduria kuri. Uguo niguo nduria kuri. Na koguo ni jukumu yaku na jukumu yakwa. Twihariririe. Tondu ni ithuĩ twititwo turute wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arogocwo. Arutwo riria metirwo hari undu merirwo na ni ngwenda kwaria horo ucio nigetha tumenye niki tureka tondu kanitha ndititwo ikare uguo. Nigetha tumenye kana ni tukoretwo tugika uguo kana tutikoretwo tugika uguo. Nigetha tumenye haria tufirite na haria tugithiete wega. Mathayo 28 verse 19 to 20. Kika Ngai kiraiga atiriri. Mathayo 28 verse 19 to 20. Basi enedeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote nilio waamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ngai arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kia Ngai ikiaria about the great commission to the disciples. Hari wira merirwo. Ungithoma hau twathoma wathoma basi igatinia igekira koma. Iroiga go enedeni thiei. Iyo ni party ya mbere. Thiei. Na no nginya gukorwo kanitha ni ugwitikira
kumagara kwarahuka na guthie. Ngai arogocwo. Hau uri ni wikarite muno utare wahunjia nginya itura rugo koragwo na utie mundu menya kana ni ukoragwo hau no maiguire ringi Sunday ndukianjiriria hau ene deni go in fact mathurwo Jesu Kristo athura atumwo ndirona akimera maundu maingi aca the great commission kana wera uria mathurirwo na niguo wera uria uthurirwo kanitha nginya umuthi making disciples, winning souls. Ngai arogocwo no ru handu ha kuwini souls turenda kanitha cihore, turenda kanitha cikorwo cina igweta muno, but we are not winning the souls. Ngai arotoiguira tha kiu nikio gitumi kiria giatumire Jesu Kristo oke na atumwo metwo na kanitha ni ititwo na ni umuthi kanitha ndinetwo ikare ha kioka Ngai kioiga go ingikwira uthie ndungikara thi go na nikio wira wa Ngai ukirutwo mundu hoyaga Ngai akira Ngai atiriri Ngai ni wanjeta wira-ini waku nie ndandajagiria kuruta wira wa Ngai tondu ni kwari na kuginya na kunene ngiruta wira wa Ngai na ni ndaregete kuruta wira wa Ngai wega fiu o wega we ni twahurumuranire na Ngai nginya akinjira riu maundu ni meri either ngonine kana uthii urute wira na hindi iyo ri ndio twagia na Ngai kana gakwa kari ka meri iri riu ndokiraga tene ngathie thoko cia marigiti mwana biashara ngathie thoko cia marigiti ngagurania na ni Sunday riu kanitha ndathia thaa 4 thaa 5 na ngacoka ngaikara hau thutha riu ri na ndaikara thutha no gucoka to nguthiete thoko tene no muthenya umwe Ngai ni aririe akiaria na kwani munabii wokire na ndiamenyete koguo okire na ndamenyete ndari na kana kanini munabii ucio riria aririe akirwo ndugame ndiro ku thutha ngirwo rugama we ngirwo thutha ngaro we na obi ucio mame ngirugama akiaria kiuga Ngai aruga ni urite ugatiga wira wake no ni mani ndorite tondu ni ndaregete nie ni ndaregete no ni maundu maria ringi mari ho maritu ukona ningi ukona totetitwo na ndari na biashara ni kaga wega mwai uguo nie ri ndokira ngathie thoko Ngai akiuga atiri weri urarega wira wakwa tondu wina mwana munini na ni ndirakuheire mwana ucio na ndakui tondu kakirika mieri iri Ngai akiuga atiri na ni ngukunina na mwana ucio waku ni aririaga na ni arinyuaga mundu andeithire agithaitha muno kanitha igitigwo akinjira tigwo agigithikiriria tondu uramenya nginya ni kura arabu kuria ndathiite kuhoya githomo kundu kungi tondu kuria kanitha-ini kuria ndathomaga ni ndwarirwo muno ndoneka ngerwo eno aruta wira wa Ngai ni ucereirwo riu ngamboeka ngora kuu ngathi kungi riu ndakorirwo kuu ngirwo riu ni itho ruta wira wa Ngai kana ni ugukua na kwanje mundu biu atawandie kana ni kuhenia heniria kinjira ndunginina twari mweri wa 4 mwaka uyu Ngai aroiga ndungithira niguo anjirire na nie mwana wakwa ni munini ona ndanjoe irungu koguo nie ni ndarerire tondu mwathani ni angereirie ruo runene koguo riu ndauma hau akinjariria ngimera ni ndaigua gikiuma no ruo na ndi ngari-ini ngiinuka ri ndionaga ta ngukinya ngari yathia arugamba mbugera Ngai nie ni njitikirite mwathani ni ngugutungata ni njitikirite o ngari athie uguo nginya ngikira barakinya kwa njara Ngai ugire ndukunina mwaka kuria ndaregete guthie ri tondu kuria ndaregete guthie ndamenya uguo nderwo ni ngukua ri nderwo ni ngukua riu ndarokire thinacara kuria ndarege riu ria mbere nuko ndarokire thinacara riu magikora acio hoete ngira Ngai ni ndetikira no ni twagiagianire na Ngai ondegete ngwikaika ningi ngona atiriri Ngai anjirite riu ni ndoka wega
ndi kanitha-inĩ ngĩina rĩ ngaririkana wende tondũ kũnina mwaka ngona Ngai atĩrĩrĩ Ngai niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte ngakĩina nĩgetha Ngai one nĩ njĩtĩkĩrĩte na rĩrĩa gwakinyire gũtuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngĩrwo umagara ndendirwo nĩ mũnjũ ũcio kĩnjĩra niĩ ndigũkũiga harĩa tondũ Ngai aiga rĩu nĩ niĩ ekũhũra umagara nderirwo umagara ndoimagara na ndiarĩ kĩndũ mwana wakwa nĩ wa mĩeri 2 tũgĩtwanjĩrĩria kĩgongona kũrĩa ndathire na mwĩro wakwa wa ngoro na tũkĩanjĩrĩria tarĩ ngwatanĩro thutha wa mĩeri ngĩikara mĩeri ngwatanĩro gĩũka wega ĩgĩkinya andũ 20 30 ndĩcirĩtie nĩ kuga tũkĩarana atĩ rĩu nĩ twethe ihoro gũkũ ngĩetha horo mwĩki mĩeri 6 ongererwo ngathiĩ ngerĩrwo nĩ honekana haha ngauga reke nĩ ngathiĩ kũrĩha ngĩthiĩ ngerwo nĩ ronire mwena tũgĩkũnengera rĩ nĩ ronire mwene Ngai akĩndũmanĩra akĩnjĩra tiga kuga ũrenda gũthi mwĩki njĩra njũria ũrĩa niĩ ndĩrenda uga wendi wakwa wĩkĩke ngĩcenjia ihoya Ngai akĩnduta mwĩki akĩndwara Dandora ndĩ mũndũ njũĩ kũu ndathiĩ na mũtumia na kana gakwa no kũrĩa rĩu arĩa ndamera ndĩcirĩtie nĩ mekũni join rĩ ndĩro no mwe wokire na Ngai nĩ anjĩra ũguo rĩu ngĩtĩkĩra na nĩkĩo ndakwĩra haha ndakwĩra atĩrĩ Ngai rĩrĩa anjĩrire kiugo gĩake kĩroiga go nĩ kuga ũkĩre ũthiĩ tondũ no ngwĩra atĩrĩrĩ go ndĩenda kuona wathĩki ũcio Ngai wakinyũkia ikinya rĩmwe torathiĩ ũguo nĩ ekuona nĩ atheka rĩu nĩ egũkwĩra rĩu thi harĩa na hau nĩho twĩna thĩna kanitha tondũ tũrenda gwĩtongoria tũtirenda ũrĩa Ngai arauga Ngai arogocwo Mwathani arogocwo ndatũraga ndegete ũhoro wa kanitha niĩ Pastor Mwai na niĩ nĩ tũngĩahĩtanirie na nĩ kũnjĩra ũhoro wa kanitha niĩ wega haro na ti atĩ nĩkĩ o ndaiguaga tu itarenda ngaigua ndaihanĩrĩirio na ũhoro ũcio na rĩu biacara nĩkaga wega no Ngai nake ũrĩa ekaga wĩtigĩre tondũ Ngai okaga akaiganania maũndũ maigananirio guo koguo Mwathani akĩaria ũhoro wa atũmwo akĩmera go nĩ ume rĩu hau ũrĩ na tondũ we nĩ wahonokire he mũndũ wa kũrutĩire wĩra rĩu nĩ tuoei mũrigo tũhana ta kanitha tũthiĩ tũgethe mĩoyo ĩrĩa yũrĩte go kanitha mũnene nĩ Ngai ũkũheana indo nene nĩ Ngai ũkũheana ngari nĩ Ngai ũkũheana wona twetĩkĩra kuma na gũthiĩ na hau nĩho kanitha ũrĩ hau nĩho kanitha tũrorĩra tondũ tũrenda kanitha ũhane tang'ania hunjagie tang'ania njugage the power is here the grace is different mũtungatĩri Mwai niĩ no wage kũngora ona ngĩanĩra ona ndanageria ũguo tondũ onaga atĩrĩrĩ ũkona atĩrĩrĩ Mwai kana ona niĩ no hote ngakĩanjĩrĩria ũkoma mũmero na gũtirĩ kĩndũ na kĩwongere grace is different hena mũndũ wĩ haha wĩtĩtwo tarĩu ndaigua Mrs. Mwai akĩina wega ĩyo nĩ grace yake kando na mũndũ arĩ mwĩto ũrĩa etĩtwo ndũkanahenio nĩ mũndũ tiga kuga atĩ ũrenda kwaragia ta mũtungatĩri blessed haha raugage na rĩu kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mahoya thanksgiving adoration atĩ rĩu weugage no koe wĩtĩtwo carry your grace ĩtĩkĩra tiga ikũrũga kũrĩa tũtarĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ na pesi ĩrĩa Ngai areka atĩa Ngai arenda rĩu ngĩngora rĩngĩ ngĩanĩrĩra mũno na rĩngĩ na ngaria kwanĩrĩra Ngai nũkanjũrĩte mĩrongo ũgate ona niĩ nĩ wana tondũ rĩu ngwanagĩrĩra nĩ kwaria kahora nĩ njarie kahora mũtungatĩri ũcio njarie kahora nginya message ĩrĩa Ngai ekwendaga ndĩkie rĩu ingĩiganania na Pastor Irũngũ ndahota gũkorwo ndĩrathaka rĩni ĩrĩa ĩtarĩ ya Ngai arotũiguĩra tha Mwathani arogocwo
nĩ twĩtĩkĩrei kũkĩra tumagare tũthiĩ tũgathondeke disciples. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Jesu Kristo arenda. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩarĩ thĩinĩ wa Mathayo 6:33 gĩkoiga, mathiai, iguei, mathiai ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu waguo, namo maya mangĩ nĩ tũkuongere. Nĩ marĩkũ macio tũrenda kuongererwo? Reke twaranĩrie. Nĩ marĩkũ macio ũrenda kuongererwo? Ngari njega nĩguo, mũgũnda mwega na ũikarage wega nĩguo ũthamaki wa Ngai wĩha. Sabi cia kũhingũra ngari njega na maũndũ macio rĩ, nĩ kũmathia ũthamaki wa Ngai mbere. Ona ndũkũbatara wĩrwo nĩ ũrabatara ngari, nĩ agũkũhe ngari. Rĩu thĩna witũ rĩ, tũrenda gũikara runda na ũthamaki wa Ngai wĩna ha. Ũreka vice versa. Mathiĩ ũthamaki wa Ngai no thingu waguo, namo maya mangĩ rĩ nĩ mekũmuma thu. Na kiu nĩkĩo twĩtĩirwo. Na wathi na kũu nja rĩ, tondũ nĩ ũgũthiĩ kũmake disciples rĩ, ũgũkora andũ a mĩthemba yo, ũgũkora mũmaraya, ũgũkora mũici, ũgũkora mũragani, ũgũkora mĩrebi. Nĩ mũkũhota kũndiru nao? Ndũkũnungĩrĩrwo nĩ njohi kana gũtahĩkĩre? Nuona acio nĩo Jesu arenda. Nuona acio tũroiga, acio nĩo Jesu arenda. Atuone mũirĩtu watonya harĩa Mrs. Mwai na negeretie rĩngĩ kũhingĩra Pastor Mwai ritho, na ũkĩona ũguo kĩbahati mbaya, ũkĩona ũguo na ũkĩona eka ũguo, ũcoke rĩu ndĩrenda kũhonoka. Hallelujah church. Nohote karibu my sister, umukaribisha welcome no. Not hote. Aona tigire cie kuhuthika. Kiu nikio gĩatũmire Jesu Kristo eke atia? Oini mũndũ ũcio. Tondũ gũkũ gũtiũkaga andũ arĩa ega. O mũndũ arĩ na ka history gake. O mũndũ arĩ na kaũru gake. Ikono wathire kuria wathire wikio nja. Ikono wathire kuria wathire wĩrwo atĩrĩrĩ, tutindiraga na refi. Kwanja no nayo nyuĩte taska, tutindiraga nacio. Umanja tũngĩrĩkũ. We ũraremwo nĩkĩ nĩ gũcokanĩrĩria andũ acio mĩoyo yo? Ũraremwo nĩkĩ? Ũraira ngoro nĩkĩ? Na nĩkĩo Jesu Kristo ahũthĩrĩte igongona rĩa gũthambanagia magũrũ nĩgetha kũgĩa na wĩnyihanĩria. Nĩguo ona mũthĩ ũkorwo kwĩna magongona macio korwo no marutagwo magũthambania magũrũ rĩ, ũtuĩke atĩ no rathemera magũrũ, ũngĩkĩona mũndũ ũkĩoya atĩrĩ ndigũthambia ũrĩa kũrĩa nĩ anungaga. Ndirenda okera-inĩ yakwa coka na hau ũguo nĩ. No tũhote. Hau nĩho kanitha ũragwĩra. Mathire merwo make disciples, na wathi na kuo gũkora mũndũ mũrebi, ũcio nĩwe Ngai are. Na hau nĩho kanitha ũgwĩrĩire. Na tukiuga no tũrathiĩ matwi. Mwathani arogocwo. Jesu arogocwo. Makĩrwo na ihinda rĩa kerĩ makĩrwo mabaptize. Ambere nĩ gũthiĩ go. Then makĩrwo mabatithie. Magĩcoka makĩrwo makinyĩre mataifa mothe, the global scope, reaching all the nations. Mathiĩ makinyĩre andũ a kabira ciothe. Mwathani arogocwo. Tutiĩtĩtwo nĩgetha tũhunjĩrie andũ a rũrĩmĩ rwitũ. Twĩtĩtwo nĩgetha tũhunjĩrie all nations. Ngai arogocwo. Nginya andũ acio ũtendete. Gũtirĩ andũ ũiguaga rĩngĩ ndirĩ kanyama kandoya. Nuona acio Ngai arenda ũhunjĩrie acio. No marehe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Kiu nĩkĩo twĩtĩirwo. Magĩcoka makĩrwo mũtigũthiĩ ũguo, nĩ mũkũheo Roho Mũtheru nĩgetha mũtuĩke the witnesses. Wĩra wothe ndũngĩrutĩka tũtarĩ na Roho Mũtheru. No nginya twĩtĩkĩre Roho Mũtheru oke igũrũ ritũ, na nĩgetha tũhote kũingĩra kũrĩa andũ arĩa, na wona twaria nao twamarĩria kũgerera Roho wa Ngai akama convince nĩgetha magetĩkĩra gũtonya thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na gũkahũtha. Mwathani arogocwo. Itara mũico makĩrwo atĩrĩ, it is a continuous mission
that is training, teaching only about the kingdom of God and the forgiveness of sin. Koguo twanjĩrĩria gũthiĩ kũrora andũ tũtikũmarora wiki ĩmwe tũno. It is a continuous training and na gũtirĩ ũndũ mwega ona korwo twage gwĩka maũndũ manene mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũbundithagio kiugo kĩa Ngai na tũthomithagio. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. And then we go for the mission. Mission tũthiĩ tũkawini the souls. Ngai arogocwo. Kuma ũmũthĩ kanitha twĩtĩkĩre kũrũgama ithenya tondũ nĩ ithuĩ kanitha. Gũtirĩ kanitha ũngĩ ũgoka rũciũ we nĩwe wĩho ũmũthĩ. Ihinda rĩaku rĩthire weterere thũmbĩ na muo kana weterere gũconori. Maũndũ nĩ merĩ, weterere muoyo kana weterere uconorithio. Mwathani arogocwo, Ngai arogocwo. Ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, they had to pay the cost. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ kũrutagwo ngarama. The cost. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 14:26 nĩ ũkuona nĩ merirwo mende Kristo na ngoro ciothe. Love of Christ alone. Gĩtuĩka Ngai nĩ kĩroiga mũndũ ũrĩa wendete nyina kana ithe kũngĩra ũcio ndangĩhota kũndungata. Ũguo ti kuga atĩ ũmene mamu wanyu. Ũguo ti kuga atĩ ũmene aciari aku tondũ gũkĩrĩ ndini irabundithanagia ũguo kwa atĩ no ahonoka tigana mamu tigana baba wanyu. Asa, we are not here to say that. Twĩ haha tuge you love the parents as well. No ũvario Kristo mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Ũmwĩkĩrĩre mũno no mwende mũno no mũthure ũrute the cost. Tondũ ũtangĩruta ngarama ya kwenda Kristo kwĩ maũndũ mangĩ mũno makũrigicĩirie na nĩ megũkuoha. Nĩ ũgũkorwo nĩ family ĩkwĩre ndũbatiĩ gũthiĩ gũtungata tondũ gũtikarĩte wega. No waririkana wendo wa Kristo nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkũrĩha the cost. Ngai arogocwo. Ũndũ wa kerĩ makĩrwo nĩ self denial. Wĩrege na mũndũ akue mũtharaba wake. Wĩrege. Maũndũ mangĩ nĩ makwĩrega. Kanitha no nginya ĩrege. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahatũkĩra no nginya twĩrege. That is according to Matthew 16:24. Kwĩrega na gũkua mũtharaba. You deny yourself. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũragerera na moritũ marĩa ũragerera na mbara iria ciothe ũragerera no nginya ũngĩrega we. Uge ndĩhoĩ no nĩ ndĩigua ta itarĩ ho nĩ tondũ wa Kristo. Ndĩna ciĩga irarahũka ikaigua ta igũthiĩ kwĩhia no nĩ tondũ wa Kristo rĩ nĩ ngũcikana na nĩgetha hote gũkua mũtharaba na nĩgetha kanitha wa Ngai ũhote kũrũgama ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na wona weka macio mothe Mwathani agacoka akaria koiga kwĩna ũndũ wa mũico biũ the final one, the rewards for the faithfuls, the disciples. Kwĩna mũcara according to Luke 18:26-30. Atomwo makĩũria Mwathani, ithuĩ nĩ twatigire maũndũ maitũ na tũgĩtiga indo citũ ũgatũrĩha nakĩ? Nake akĩmacokeria akĩmera nĩ muoyo na thũmbĩ na kĩngĩ. Na tũtanakinya kũheo muoyo na thũmbĩ no nginya maũndũ mega makorwo matũrũmĩrĩire gũkũ. Tũgitĩrwo, tũmenyererwo kwĩ mĩrimũ, tũheo indo iria tũrabatara, tũheo maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩhote kũrũgama na ĩhote gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Koguo ũririkane we nĩwe kanitha. Na korwo andũ othe no makane Kristo we nĩ ũbatiĩ gũtigwo ũkiuga Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbara iria ũkoretwo thĩinĩ wacio rĩ na thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera rĩ ona Kristo nĩ agereire na agĩtoria. Na we ũtũkĩtie Kristo koguo onawe nĩ ũbatiĩ kũmatoria. Ngai arogocwo. Okorwo tũkĩtie Kristo ndũkũhotwo nĩ gũcukwo, ndũkũhotwo nĩ gwĩtwo atĩ wĩ mũũru tondũ nĩ etirwo. Ona arutĩte ngoma na akahonia andũ arĩa marĩ arwaru no mamwĩraga makamwĩra arutaga wĩra na hinya wa Beelzebuli no ndatigire tondũ nĩ amenyaga mission yake kĩrĩa erĩgĩrĩire. Tũtiĩkua ngoro, tũtigũkua ngoro, tũtikũrwo nĩ hinya
kanitha nĩ kũrũgama ĩkũrũgama nigetha ũhote kũhingia mandate na commission, the great commission, nigetha to make the disciples twetereire muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Kũu nja ũgũkora andũ aritũ, kũu nja ũgũkora mbara nyingĩ, kũu nja ũgũkora andũ matarakũvario, kũu nja ũgũkora andũ nginya mataramenya kana wĩ mũhonoku, kũu nja ũgũkora nginya andũ matarenda gũgũthikĩrĩria. No focus. Wona wa focus maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tũtigũkua ngoro kanitha. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo nigetha tũrũgame, nigetha twarĩrĩrie Kristo. Ngai arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ndaragia, Mwathani aragia kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩtagwo mahuta olive, akoiga gũkena nĩ arĩa matarĩ ũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Korwo Ngai atũteithia, korwo Ngai etĩkĩra gũtũteithia, twende Ngai na ngoro citũ ciothe. Ũhoro ũyũ wa ma nĩ atĩ ona mathĩna maingĩ hana kwagĩa na moritũ, no tũrĩ ona Ngai. Tiga gũkua ngoro. We ũrorĩtwo nĩ hinya kanitha, tiga gũkua ngoro. We ũraiguĩte to kũremererwo, Kristo ndaremirwo. We nĩ ora na ndio gũtũkia ũ, tondũ mũhandĩre wa Kristo ti wa kũre ndahotirwo. Koguo yo ngĩhotwo tũtingĩmenya ũngĩtũkia ũ. Na koguo kũraga gũtuĩka thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, nigetha kanitha wa Ngai ũrũgame ũtĩkithe mandate, mathiĩ mahunjie injiri, mahoere andũ arĩa arwaru mahone, na win as so many souls as possible, nigetha mwĩrĩ wa Ngai wa Kristo ũgĩe na hinya, na nigetha tũrĩkinya matu-inĩ. Jesu witũ atũrathime, Jesu witũ atwĩke wega. Mwathani athi na mbere na gũtuongerera hinya, athi na mbere na gũtwĩka wega, gũtũkinyia gwake, na nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai. Tũrathimwo nĩ Ngai, twĩke wega nĩ tondũ wa Ngai. Rathimwo mũno. I love you all. Karibu sana. Eni ndo muhurire ruhi wega oguo, muhurire ruhi wega. Eni. You have to pay the cost. Etiguo. You have to pay the cost. Rĩrĩa ũracabu Ngai, nwagĩrĩirwo nĩ pay the cost. Hallelujah. Oguo ũkire. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũkĩra na igũrũ. Nigetha no wamuhurira ruhi mutungatiri ni mwamuhurira ruhi muhurira ruhi wega. Eni ira Ngai amurathime na kugitagire na ukiugo kia Ngai kiauma gicoke maita igana thiini wa ritwa ria Jesu mwere pokea wihoke Mwathani rugendo-ini no mumenye wega ũtarĩ nganja ona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũka ũrũmagĩrĩra ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menye wega ona thĩna menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri wake arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ĩragũ marũmagĩrĩra hingo ciothe Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ kinya magĩtoria mbara tiga kuoyanĩria mũndũ witũ ũyũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo rũrĩa matamenye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo amathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe arĩa
Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. No watwarĩria igũrũ rĩ kanitha Mwathani. Teithia ngoro citũ. Teithia Mwathani gũgũtungatĩra ta ũrĩa we ũkwenda. Uthamaki wa thamaki twaiga ndungata wengi moko-inĩ maku. Pastor Wainaina ukambariki Bwana. Mutumire ta muruti waku wa wĩra. Ũgakũrũgama mbere itũ Ngai wa matu-inĩ. Muteithie. Roho waku mutheru amũikũrũkĩre. Twagucokeria ngatho na twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Shangilia mtumishi wa Mungu. Karibu sana Pastor Wainaina ili ukaweze kuongea na watu wa Mungu. May God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Nini ndeto Pastor Wainaina. Gacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Na gacokia ngatho nĩ tondũ ũguo tũrathimitwo nyũmba ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire. Nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra wa awa. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota kuuga tiga tugire Ngai atũrathime. Amen. Na nĩ tũheirwo theme ya kĩũngano gĩkĩ. Na ndĩraigua maũndũ mothe mathiĩte wega ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ umĩte nja ya theme. Kĩarahũke nĩ thĩinĩ wa Ezra 10 na mũhari wa 4. Kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku. Na ithuĩ twĩ hamwe nawe kĩũmĩrĩrie ũgĩke. Amen. Kwoguo tũtiũrĩte nĩ kwĩyũmĩrĩria tũreyũmĩrĩria nĩgetha twĩke kũringana na ũrĩa Ngai atwathĩte. Na ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Amen. Tũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai wa irathimo. Na ndĩrarĩnjarie ũhoro wa ndawa na ndĩrona ũhoro ũcio ta ũkũnyiha hanini. Na ndirendaga kwaria ũhoro wa ndawa nĩgetha ũcimenye, ũmenye kwĩ Panadol, ũmenye kwĩ Amoxicillin, ũmenye kwĩ Ketamine, ũmenye nginya kwĩna Ceftriaxone. Hapana. Amen. Ndirendaga tũmenye ũhoro wa ndawa na effect ciacio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mĩtũrĩre ya ciana citũ. Amen. Kwoguo ũgĩciria ndĩrathiĩte nderwo njari ũhoro wa ndawa ndĩraingĩra kũgungu. Ndĩrambĩrĩria kũrora atĩ ũhoro wa science cia mũndũ ũnyuĩte ndawa nĩ inainaga agatũrembo nĩ acũngagĩrĩra maitho magatunĩha. Amen. Akagaga interest ndarĩ ũndũ arenda agaikara na gĩko. Ona atua kwaria ndangĩaria ũguo ndĩraria araria ĩtagwo slurred speech. Ona akaria rĩu ningĩ akaga ũhoro wa kũrĩa irio ndarahota. Ndĩroria rĩu gĩkĩ nĩkĩo gũka kũhunjia Theophilus. Amen. No Ngai nĩ mwega nĩ tondũ Ngai atwaranaga na andũ ake. Amen. Tareke njoke ikinya rĩmwe na thutha ngũria atĩrĩrĩ. Jakubu rĩ tondũ aneo Recho na Lea rĩ kaya ta decide-aga oria atĩrĩrĩ wane Lea na nĩ gacici. Amen. Tũitho twakwa tũtirona kaya tatuaga matua. Amen. Auge niĩ ũrĩa kũrĩ niĩ ngũthiĩ na ũrĩa ndathurĩte niĩ njeherere. Amen. No Jakubu nĩ arĩ na gũkirĩrĩria toguo tũkirĩrĩrie kuma rũcinĩ nginya mathaa maya. Amen. Akiragĩrĩria nĩkĩ? Because he didn't want to miss a blessing. Amen. Ndendaga kwaga kĩ? Kĩrathimo. Amen. Kwoguo akiuga atĩrĩrĩ ndendaga Recho na rĩu ndaneo na gatirona kĩ? Karĩ gacici. No tondũ ndarenda kwaga kĩrathimo rĩ agĩkirĩrĩria nĩgetha agĩkue marĩo kĩ? Marĩo erĩ. Amen. Gũkũ tũkuĩte makĩria ma irathimo. Amen. Kuma hĩndĩ ya Bishop arũgamire haha atũhe thimu na atũhe kĩrathimo kĩnene ũndũ ũcio ndingĩwoya oro ũguo. Amen. Kwoguo ndikwenda kwaria ũhoro wa drugs toguo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa drugs na njĩra ĩngĩ na nĩgetha tũmenye where did we miss the blessing. Tondũ reke ndĩmwĩre akorwo kwĩ kĩndũ kĩna ruo twaririe ũhoro wa andũ aya a Isiraeli magĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezra makĩrĩraga maithori nĩ tondũ nĩ kũhoirwo mĩhianano mũno, nĩ kũhikirio atumia a ndũrĩrĩ, magĩthiĩ mena ruo rũingĩ mũno kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezra. Mena ruo rũingĩ mũno ta ũrĩa twĩ naguo. Ciana citũ nĩ inyuire njohi mũno, nĩ inyuire ndawa mũno, nĩ cikarire rĩu na mĩikarĩre ĩtarĩ mĩega. O kũu thĩinĩ kũroneka kwĩ lesbianism,
maundu maingi mugondo magathuka. Where did we miss the blessing? Amen. Undu ucio niguo ndirenda twarie na twithuthurie ni tondu ni turabatara ithuĩ ta Ezra ni uhoro wa tukora thiini wa kigongona na uhoro wa kora Ezra akirwo kai niwe wina uhoro ucio. Amen. Ni nawe ni ithuĩ Ezra a muthenya wa umuthi. Koguo ni twagirwo ni kwihariria nigetha maundu maria turareherwo ni ciana citu, maundu maria turareherwo ni andu toguo twarutwo ni mutungatiri andu uria mahana na kuunja, maundu maria turareherwo ithuĩ tuhana Ezra ni guthinikania tuguthinikania andu acio kana guguikara atia. Amen. Ni tondu kuroneka kwina maithori hindi ya Ezra kwari na maithori. Mahinda maya maitu ciana iranyua igakoma mitaro, ciana irathi karua ni tondu gutiri na control, igatemengana gukagia na maithori. Ithuĩ ta Kristiano tugwika atia? Na riu ndori uguo ni ndauga uguo ni tondu riri ndirerirwo hunjie uhoro wa ndawa, na ndawa ici nicio iratuma andu meke atia. Uhoro waritio thiini wa kimataifa, ukario thiini wa bururi wa Kenya uhoro wa madawa, ukario uhoro wa counties, ukario uhoro wa sub counties, uhoro ukario uhoro wa makanitha-ini, ukario uhoro wa family levels, uhoro ukaganjira. Amen. No kwa Ngai gutiagaga njira. Amen. Ni tondu Ngai ni ari hinya na Ngai ni ahotaga maundu mothe. Amen. Ndauga mundu gwitwo Jakubu ni gukiririria kiriririe nigetha atuike ni ekuona kirathimo. Ciana citu ici iranyua njohi ri, have they missed the blessing? Ni ciagite kirathimo kia aciari, ni ciagite kirathimo kia mamawe, ni ciagite kirathimo kia guka wao. Have they missed the blessing? Na mihaka hatire na mihaka haha. Mwana wa muhunjia ni egukorwo akinyua, mwana wa bishop kana uria kuri ni egukorwo agika atia. Koguo gutire na mihaka gungirwo ati aya ni maranyua matiranyua, ni ati andu othe ni maingirite waganu-ini. Na niguo turenda tuone roho wa Ngai egututeithia atia turia arateithirio nigetha areta andu acio othe na maratuika akwaraniria, maratuika na ni mugute atumia a nduriri ona ciana ciao. Ngai ci murahoya na tukaitu murahoya ni igutuika cia kwehera nigetha tutuike a gutungatira Ngai. Amen. Na ngona ni kuri na thina muingi muno uhoro wa unyui wa njohi na ndawa, ni tondu ingikorwo nie ndi muciari na ni nyuaga njohi, ndingihota kwira mwana wakwa atige kunyua njohi. It will not be possible. Tondu we arakobia uria njika. Aiko hena mundu mwarimu urutaga ciana na ni okaga anyuite njohi, ndangihota kumera matige kunyua tondu nake ni ekaga atia. Tarorai kuria kwendagio ona marima-ini ma njohi, kundu kuu gutiumaga maundu mega ni tondu gwi kigongona kia njohi kihanditwo kuu. Amen. Ngienda kwaria uhoro wa njohi ni igongona, ni kigongona, na kigongona kiu no urugamire ta Ezra nigetha tuhote gukimomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Ndienda kuga atia mundu muritu ura expect kugia mwana agia mwana uhoro ucio githi ndahuruka agakorwo ndari na ki ti muritu hindi ingi. Mundu agikorwo na growth thiini wa mwiri wake, growth werutwo eguikara nomo. Amen. Tondu growth ni rekiri atia nake mundu agikorwo ni mentally disturbed, niho ndenda kwaria uhoro wa kigongona kiu. Kana mundu hiyo tari na meciria mega twana mona guku magithiururuka na niyo Jesu andiraga nao, mundu ucio angirutwo pepo iyo enayo egutigwo ariwe. Amen. Ni tondu ni kigongona gi thiini wake, wona kiarutwo egutigwo ariwe. Na niho ndenda twarie uhoro wa igongona riria riarutirwo andu mature manyuaga njohi. Kigongona giki ahandirwo ri, ithuĩ tuhana Ezra tugwika atia nigetha tutuike a gukieheria. Tondu na undu twageria kimataifa, ona twageria thiini wa bururi wa Kenya, ona twageria atia maundu macio magakorwo me maritu muno. Amen. Koguo turenda tutuirie tuone where did we miss the blessing. Amen. Tarekei tuthie thiini wa ibuku ria the Proverbs 18 na muhari wa 21 nigetha tuone tunua twitu ri na neme ici citu tucihuthagira atia. He ciana citu ciaciarwo, he ciana citu tugicirera, he ciana citu ci mawira-ini ona ciaga mawira. How do we talk to them?
nigetha tumenye atiriri to horo wa njohi tu tuonage horo wa njohi tuonage ati ni gwaikarire did we play a part nigetha ciana citu ciage kirathimo ikauga atiriri 18 na muhari wa 21 namba cia magoro-ini ni 781 nigetha tuigue horo ucio rurimi rwina hinya wa gwathiriria mwene muoyo ona gikuo nao aria marwenda no mariage maciaro maruo amen ati rurimi ruru murona ndi na ruo na ruwe na ruo ni ruri na hinya wa gwathiriria mwene muoyo ona ki ona gikuo kugo ciana citu hindi iria turacirera ni twagirwo ni gukorwo twina uhoro ucio wa kubacirira muno nigetha tutikathiririe mwana undu wina ugwati no age gukua hau no process-ini iria kugerera nigetha atuike ni akua tuge ringi ni agerera uhoro-ini wa ndawa no muico uhoro ne gwika atia no egutuika wa gukua thiini wa nimi citu ri turathiriria ciana citu atia ni tondu no tukorwo tukiorota njohi no tukorwo tukiorota thirikari no tukorwo tukiorota arugia njohi no thina ni ithui athinjiri thina ni ithui aciari thina ni ithui oi wa ngo iria turi nimi citu turacirutithia atia wira thiini uhoro wa kurathima ciana citu kana ukera mundu umagara urothi gukua iguthinikania no age gukua tha icio no gitagati-ini kiu ni tondu ni umuthinikanirie agekora unyui-ini ucio wa njohi ndawa-ini icio cia kurebia ni tukwendo tuikare na ugi muingi muno thiini wa utungata thiini wa matura maitu na nigetha tutige guthinikania ciana citu tutuike andu mena ubaciriru wa maundu undu ndirawaria ni muritu hanini tukorwo twina ubaciriru wa maundu miaririe itu na miciririe itu ona mikire ya maundu twari uhoro wa Jakubu uhoro wa kwenda kwaga kirathimo ni tondu mundu uria ungirathimire Jakubu ni mama we Labani na mama we amugereria ruo rutahana ruo amen twanahikania relationship yaku na andu acio uguranite nao ri ihana tate amen you are your wa geriko amen uni ezera kana amen relationship yaku na kurio hikaniti ihana tate amen ni ndirikanaga ko twathire uthoni na gukigia na njukaniriro kidogo no ndwikiaria to ni ugithire ndetitwo ni murata wakwa na muthuri wari kuu akiuga atiriri na reke inde mwire andu aya nie ndiramaka ni uguo munogete no ndauga atiriri ino mwarega kurehe njohi guku ri ni kanyuo kwanyu amen andu acio ni mauma na kirathimo kana mauma na kirumi amen ni ndiraria uhoro wa magongona ma mburi ndiraria uhoro wa kurathima ciana citu amen ati o mwarega kurehe guku ni kanyuo kwa amen aciari acio ni makuire ona mundu ria wataragirwo ni akuire ciana ciatigwo ha amen ni ciatigwo cina thina munene muno tondu itikumenya kuria ikurutia ona kana kuria ikurikiria amen koguo ni nawe reke ituike maundu kuringana na uria magirirwo ni gwikwo ni tondu twarogera ikinya rimwe ria muturire tukora ciana citu ci hatikaini na tugage ati ni njohire katia no thiini waku we ni utakorirwo wikirathimo thiini wa ciana ciaku ni tondu ndohotire gwika maundu na mutaratara uria wagirire amen koguo ni nawe ni turabatara tukorwo twina ugi muno tutige tuonaga ati maundu maria turero maundu maria turetio no mehia ni tondu no nginya twike na maundu na ugi wa Ngai tuteithitio ni roho wa Ngai mutheru amen koguo ndenda kuga ati tutikareke ciana citu ituike cia kumisikirathimo ni tondu hindi ikumisikirathimo gutire hindi turiaga andu makomete mitaro makinywa njohi ni tondu maundu macio no nginya marioneka ona korwo wakwa ndaranyua na mena ndugu no cio hihi utonire kirathimo no nginya aringirio mutaratara-ini ucio na gukagia na thina utari mwega ngenda kwaria uhoro wa factors of substance abuse na ndiramenya uhoro cio nduraingira uria ndirenda ni tondu ndikwendaga kwaria uhoro wa dalili kana ki no ni ngwendaga kurora kihumo ki haria kirathimo kiraga na nigetha tuhote kumenya uria tuguteithiriria ciana ici koguo turi athinjiri Ngai tuhana ta mundu ugwitwo Ezra
nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama tũmenye nĩ kũrĩ na kĩrĩro kĩrarĩrwo nĩ atumia, nĩ kũrĩ na mũkayo ũrakaywo nĩ andũ nĩ tondũ ciana ciao nĩ ituĩkire cia kũnyua njohi. No tũngĩrũgama na kiugo kĩa Ngai, tũngĩrũgama na gwĩka maũndũ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũkũgĩa na gũcokia maũndũ macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Ngenda kuga atĩ kĩrĩro nĩ kĩnene mũno kĩrĩa kĩ macukuru-inĩ, kĩrĩro nĩ kĩnene mũno kĩrĩa kĩ bũrũri-inĩ, kĩrĩro nĩ kĩnene mũno kĩrĩa kĩ matũũra-inĩ maitũ, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũreyonera na tũkaigua. Na niĩ nawe tũtangĩnyitana tũhoe Ngai, tũtangĩnyitana twĩtane, tũtikauge atĩ maũndũ nĩ mega, atĩ tondũ nĩ twahonoka atĩ maũndũ nĩ magĩra, atĩ tondũ nĩ tũrahunjia atĩ maũndũ nĩ magĩra. Kuna shida kubwa sana kũrĩa mashinani, nĩ tondũ ciana ici twĩrĩtwo ũhonokio nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Cigũkinya ũhonokio-inĩ atĩa ci njohi-inĩ? Cigũkinya ũhonokio-inĩ atĩa cikĩrutaga maũndũ ma lesbianism na gayism? Cigũkinya ũhonokio-inĩ atĩa kwĩna mathĩna mena ciana citũ? Koguo nĩ tũrabatara niĩ nawe tũnyitane, twĩkĩrane hinya, na nĩgetha tũhote gũtuĩka a kũokoa ciana citũ kuma kĩrumi-inĩ kĩu tũraria, kĩu ndaria ũhoro wakĩo. Ũhoro-inĩ wa athoni, kũrĩa ũragũrana, kũrĩa ndĩragũrana, tũkorwo twĩ very very careful, nĩ tondũ hau hangĩaga kĩrathimo, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu korwo augire atĩ ona Jakubu akatakĩrĩ mũndũ mũkirĩria, amen, atĩ nyina wa Nyambura wakwa ingĩerirwo atĩ njendanĩrio na mũndũ na tiwe ndendete, amen, nĩ kũheropu tũngĩarũmbire, nĩ kũhera tũngĩakire atĩa? Ndĩmwĩre oka mũndũ wĩhithe tũthiĩ tũrĩ ũtukũ, amen, tweherere mũndũ arenda gũtũgia, but we have missed the blessing, nĩ tondũ tweka ũrĩa gũtagĩrĩire. Na mama wa mũndũ, mũririkane mũndũ ũgwĩtwo Isaka ndarĩ ho, nĩ akuĩte. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩarathimire Jakubu nĩ mamawe. Relationship yakwa na mama ĩhana atĩa, nĩgetha hote gwĩtĩria ciana ciakwa kĩrathimo, nĩgetha ciana ciakwa itikathiĩ iciambĩrĩrie kũnyua njohi, nĩgetha ciana ciakwa itigatũgũge. By the way, ona kũrĩa angĩ maregaga gũtwara indo icio, ũkona mũirĩtu nĩ agĩa na kĩ, na epilepsy, kana mwanake nĩ agĩa na kĩbaba, gũkagĩa na thĩna mũnene mũno. No indo icio hĩndĩ ikaumaga itoro na maneo na ngatho na makenere matuire matagĩthũri, mũrimũ ũkahona, amen. Koguo kwĩ mĩrimũ ĩngĩ tũregĩrĩra ithuĩ na tũrĩ ahonoku, amen, Jesũ nĩ mwathani, amen, ona tũgakĩruta ũira mũnene. No kwĩ maũndũ tũtakĩte harĩa thutha tũkaga a blessing, amen. Koguo nĩ tũrabatara niĩ nawe tũgĩka maũndũ, reke tũkorwo twĩ extra careful, nĩ tondũ wa ciana ici citũ tũraciara, nĩ tondũ wa rũciaro rwa rũciũ, nĩ tondũ tũngĩaga kĩrathimo no tũrĩrĩra. Ndamwĩra twathiĩ ũthoni twerirwo atĩa, ĩyo mwarega kũrehe gũkũ no ĩgeka atĩa? Rĩu ciana icio itũraga inyuaga, itimenyaga mbere kana thutha, nĩ tondũ wa kaũndũ o karĩ o kanini, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire, amen. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa platform ĩno tũhetwo nĩ Archbishop mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa ĩretwo conference, amen. Na conference ĩno nĩ njega mũno nĩ tondũ ndanathi conference ingĩ no ndirĩ ndakorwo conference-inĩ ya ũhoro wa Ngai. Koguo ũndũ ũcio nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ nĩ nyonete hinya na ũtugi wa Ngai, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa ndokire gũkũ tiguo hana, nĩ ndĩraigua atĩ ndĩna hinya wa gũtungata Ngai, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩmũtungataga na ngĩheanaga ũrutani ũrĩa umanĩte na Kristo wa Ngai, nĩ tondũ maũndũ maya Ngai anenehe. Mũhunjia ũrĩa uma haha mbere nĩ aria ũhoro karũgendo atwarĩtwo nĩ Ngai, na aria ũhoro ũrĩa aragĩrio na nĩ mũnabii akerwo nĩ tũtwaragwo karũgendo karitũ mũno nĩ Ngai, na maũndũ mamwe tũtingĩenda kũrehe haha matuĩke nĩ kuga tũrauga, tondũ andũ mekũhĩngwo makurumane mathiĩ makĩgũaga, amen. Ũngĩmera andũ irũgũrũ nĩ rĩaragia, karĩ we waragĩrio, amen. Koguo kwĩ maũndũ tuonagio karutwo gĩũka kĩũngano-inĩ gĩkĩ, no ũkamenya na maũndũ maya kaĩ no ndĩmahithanie kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ ndathi kũmera ũrĩa igũrũ rĩkugaga aya mekũhĩngwo makurumane, amen. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai andutĩte nĩmo mau ndĩraria, ti ũhoro wakwa niĩ ndĩraruta, na nĩgetha tũtige kuonaga nĩ tũhonokire mũno, tũtige kuonana atĩ tũtirĩ mahĩtia tũgwĩka twagũra atumia aitũ, tũtirĩ mahĩtia tũgwĩka twagũranĩra ciana citũ, tũtirĩ mahĩtia tũgwĩka,
ni kugeria turageria kurunga maundu nigetha maundu ciana ici turona ikomete mitaro-ini tutikane kore ciana citu ciku koguo iyo no undu urabatara ni nawe twicirie na tuoe ikinya. Amen, amen. Pastor Mwai ugathi kurekereria ri amen ningagutwara amen. Pastor Gicuru ndure rambiriria amen. Wakahura ugathi ningagutwara amen. Koguo maundu macio turaria ni roho wa Ngai waritie na akanyonia tukona ati ona tuikara tuhonokete ona tuikara tugika akorwo maundu mau tutiarutirie na kuria tuke tuhinyitie nigetha twigwatire kirathimo no kurigia na thina. Ngai anenehe na mwike wega na tuture kwa Ngai na tuture wega na ni ndacokia ngatho na ndetikia Ngai ni aguturathima na ni agututongoria. Kihunjio kingi ndaheo muthenya wa Saturday no goka twari horo ucio na Ngai amurathime. Amen, amen, amen. Niekundongoria Mwathani na nie ningukena muno aria othe ndithiaga ndi Jesu ndongolagia niundogoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie nĩngathiĩ gwaku igũrũ na nĩkuonga gũkumagia we ũrĩa wanandongoria nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongorie guoko gwaku kunyitĩte amwe nĩmekurakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga nĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ingĩthiĩ na wĩra wothe nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani agocwo. Tori ucio ngika niwe iguire horo. Ni wanyita kaundu. Pastor Inaina ni aria kana danaria. Ni danyita kaundu. Horo ucio ni ageria kuhithania uguo na hari undu auga. Bwana asifiwe. Ni kuri maundu maku na Ngai na ni kuri maundu maku na andu. Bwana asifiwe.
na no nginya maundu macio laini icio igĩrĩ no nginya cierĩ ũthiũrũngarĩtie. Ona rĩrĩa tũrathoma ũhoro wa maathani 10 ma Ngai, nĩ kũrĩ marĩa maragia ũhoro wa mũndũ na mũndũ, na nĩ kũrĩ marĩa maragia ũhoro wa Ngai na mũndũ. Bwana asifiwe. Na kwoguo auga ndekũhũthĩra terms icio nyingĩ rĩngĩ tũhũthĩraga tũgĩtarĩria ũhoro wa drugs. Nauga nĩ ekwenda kũrora the root cause, na atwĩra atĩ the root cause ya mathĩna marĩa marehagwo nĩ drug, kana mũndũ agĩgakinya gũtuĩka nĩ ekũnyua drugs, ũkoragwo wĩ roho wathĩrĩirio we mwene, nĩ tondũ nĩ wamicire kĩrathimo gĩa kuma ũciari-inĩ waku kana kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe. Na ũhoro ũcio twaũthuthuria nĩ ũhoro wĩkuo na nĩ ũhoro wa ma. Mwathani agocwo. Maũndũ macio nĩ magĩgũikaragĩra mũno makĩria kũringana na ningĩ kingdom ĩrĩa wacoka wakũrĩra thĩinĩ wayo. Ũngĩkorwo nĩ wathĩrĩirio ciugo na ndũrĩ ũrarũga thĩinĩ wa kingdom ya Jesu Kristo na ũndũ wa gwĩtĩkia, rĩu kingdom ĩyo ya kĩhumo gĩaku nĩ ĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno wa gũkũnyarira. Bwana asifiwe. Ũguo akei twĩciragie ũhoro wa ihumo citũ makĩria. Ngai akĩarĩria mũndũ gwĩtwo Isaia, kana akĩaria na kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kũhetũkĩra Isaia, thĩinĩ wa Isaia chapter 51, aragia akauga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrenda kũndungatĩra, kana inyuĩ mũnjĩtĩkĩtie, wĩciriei mũno ũhoro wa ihiga rĩrĩa mũicũhĩtio thĩinĩ warĩo, ona mwĩcirie ũhoro wa kware ĩrĩa ihiga rĩu rĩaicũhirio. Mwathani agocwo. Na tũkerwo twĩcirie ũhoro wa baba witũ wa wĩtĩkio Ibrahimu, kĩhumo gĩake kĩrĩa aumire kũrĩa bũrũri wa Uri, a land of Chaldean, where they were worshipping other gods. Mwathani agocwo. No Ngai agĩcoka akĩhota kũmuoya, agĩtĩkia Ngai akĩmũkũra. Koguo ũkũri ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. No as much as wĩtĩkio waku ũrĩ ihumo-inĩ ciaku, no nginya cikũhinyĩrĩrie, na no nginya cigwathĩrĩrie ndawa-inĩ, cigwathĩrĩrie mawaganu-inĩ macio mangĩ mothe tũraigua. Mwathani agocwo. Koguo wĩragwo atĩrĩrĩ, ona waumbũra Jesu nĩ mwathani rĩ, ta wĩcirie kũu kwanyu umĩte, ta wĩcirie aciari aku ĩ, baba wanyu, acũcũ wanyu na aniko na anti, ũrore igongona iria cihandĩte thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Bwana asifiwe. Koguo to rwĩmbo kukukuku mbuguĩro cikaga, to kuga Jesu nĩ mwathani, tũretwo twĩcirie ũndũ ũngĩ. Tũgĩkauga atĩrĩrĩ, njohi rĩ nĩ affectaga nervous system rĩ, the CNS rĩ, kana kũrĩa kũngĩ affectaga rĩ, nĩ tũmaga mũndũ acũnge rĩ, nĩ tũmaga mũndũ ate gĩtaranio rĩ, handũ tũgĩkauga icio rĩ, ta nĩ twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, in the first place ũnyuire nĩ tondũ wake, ũtuĩkire mũrebi nĩ tondũ wake. Koguo ũguo nĩguo ndanyita ũrĩa Pastor Wainaina akũgeragia gũtũbundithia, na nĩ ũrutani mwega. Hallelujah. Ona korwo rĩngĩ in the minds of people expectation rĩngĩ cikiuma tofauti, tũgwetereire oke auge what is drug, advantage, disadvantage, what, signs and symptoms. Na rĩu tondũ we kwanja nĩ ndagĩtarĩ, tũkũ-expectaga ma-terms macio manene macio ekũgwatĩte hau mbere. Mwathani agocwo. No atũtwaraga cĩra kahũthũ mũno, twambe twĩcirie kũrĩa tumĩte, tondũ ihumo nĩcio ithamakagĩra mũndũ. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Nĩtũthiĩte wega na nĩtwatwarithio wega mũthenya wothe kuma rĩrĩa tũkinyire gũkũ mathaa ma thaa 2. Nĩtũgĩire na mahinda mega ma gũthathaiya Ngai, nĩtũgĩire na mahinda mega ona arĩa makinyire tene mũno makũbanga nyũmba ya Ngai wega na kũmĩthakaria na mangĩ maingĩ. Bwana asifiwe.
Koguo nawe woka ringi ucereirwo ringi wakora lesson ya muico nawe rucio wirumeke niuge ni muthenya waku wa kungania irathimo icio ciothe ciunganitio umuthi. Bwana asifiwe. Nawe uke tene ugie na ihinda ria guthathaia Ngai, ugie na chance ya guka haha na gutungata Ngai. Mwathani agocwo na Ngai witu ni egugwika maundu mega. Nĩ twarikia lessons citu cia muthenya wa umuthi ni undu wa in case ya mundu uracoka mucii, but kuma 12:30 ni tugukorwo na evening service. Hallelujah. Ni tugukorwo na evening service ya aria megukorwo matirathie matiracoka na micii muthenya wa umuthi. Tugukorwo na evening service na acio mekurara bado Ngai amateithie muno makagĩa na ihinda rĩa kwarahũra rũcinĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ lesson tugacoka kwambĩrĩria rĩngĩ o thaa 3 rũcinĩ, koguo kuma o thinacara twĩna time hau ũguo tutangĩreka ciũre tondũ tũkĩte gũkũ kũmathia na gũthathaia Ngai witũ. Koguo mahinda-inĩ macio nĩ tugakorwo na ũhoro wa gũthathaia rũcinĩ kuma 6 nginya ta 1 ũguo, nigetha tucoke tunyue breakfast na thaa 3 igikinya tukorwo twi settled na tukorwo tukiambĩrĩria the first lesson ya muthenya wa rũcio. Mwathani agocwo. Aria twambanĩrĩirie na inyuĩ kuma rũcinĩ nginya hau tukinyĩte nĩ mũrathimĩkĩte, nĩ mũraigua mũkĩrutĩka. Mũndũ ũraigua ũndũ ũraigua kũrĩ ũndũ enyitĩire, inua mkono wako tuhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Hallelujah. Nĩ Ngai witũ tuthagathageire iruga riu, nĩ Ngai witũ tuthagathageire nigetha tubundithie. Twakinya kirathi umenyo witũ na uge witũ tuigaga thĩ nigetha twĩkĩrĩrwo. Bwana asifiwe. So tukaga nigetha tutuĩke demolished na tutuĩke build up. Tukaga tuthario mwako na tucoke twĩkĩrwo mwako ũngĩ. Koguo ndukaregere ati o hauwe ati ugage ni uwi kana hari kiria uwi. Gia na undu wa gutega matu na ufundithio. Bwana asifiwe. Arimũ acio marĩkia gũtũbundithia, they are very amazing. They have done a very good work. They have done their research well and they have taught us something. Wametufundisha kitu na wakona na muongozo wa Mungu. Hallelujah. Koguo rekei tumahũrĩre rũhĩ as a sign of appreciation. Nĩ tondũ wa Ngai kũmatuga na nĩ tondũ wao kwĩtwo nĩ Ngai na magetĩkĩra gwĩtĩka na magetĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai. Hallelujah. Tweretherwo muno ũhoro wa mũhoere na nĩ twacoka tweretherwo muno ũhoro wa kanitha, na makĩria hau hakuga atĩ kanitha ti ya rũhonge rũmwe, kanitha nĩ ya honge nyingĩ. Hau hena kii muno. Bwana asifiwe. Na nikio turaruta wira twi branches nyingi nigetha branches icio ciothe cigatuma this teaching conference etuike even more successful. Bwana asifiwe. Rote uhoro wa mahoya kwanja hau haki ya gukua mirigo nganeho haroka wega muno. Bwana asifiwe. Warutire gutitika mirigo ya andu wi yuthi, riu ni ukurire na uratitika mirigo ya andu na ugakoraga o matire na shughuli. Mwathani agocwo. Matire na shughuli. Maruga we niwe mwite. Mwathani agocwo. Na magocaragia riria kwarituha. Riria kuri haleluya mutire handu mungionana. Mwathani agocwo. Ngwiciria gatawa kau tukameragio undu umwe ni karuru. Ni karuru no ni tukameragia ona kare karuru tondu tithwe twakitire na tithwe twethurire. Mwathani agocwo. Na no twakiumirerio twerwo ati mutwiti eho na niyo mucara uria tuigeire na niyo igacira karia tugeretie na no egutukinyia. Torote kanitha wakitwo iguru ria ihiga na mirango ya kwa ngoma ndikana wenyenyia. Praise the name of Jehovah. Koguo mbere ya ukite ukaingira nyumba eno ya kuhoerwo. Hallelujah. Nyumba eno ya kuhoerwo Ngai, mbere ya ukite kumiingira tamba umenye we niwe kanitha na undu wa gwitikia Jesu Kristo. Koguo you are a walking church. Hallelujah. Na we niwe wiragwo atiriri ona ko wageria guthigithwo ni mucukani tamenya ndari undu angigwika. Mwathani agocwo.
nĩ rĩngĩ tũticagwo na tũindo ũgakũmba kũmbanĩrio tũindo tũgoka tũkaigwo hau mũrango-inĩ kana tũkaigwo harĩa ũhoyagĩra kana harĩa ũhetũkagĩra. Rĩu we ũkũinaina ũmake wĩke atĩa, no ũngĩcoka maandĩko-inĩ marakwĩra ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ ũhandĩtwo igũrũ rĩa ihiga na ihiga nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe. So nĩtwagĩa na ũndũ ũcio wa gũtaũkĩrwo atĩ me am a church, na twacoka ningĩ tuongana haha ningĩ tũrĩ a church. Bwana asifiwe. Na haha naho tuongana naho nĩ church. A lot of description. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwagĩrĩru mahinda mothe, tũthiĩte wega na acio othe makorwo magĩtũtongoria na arĩa tũgũthiĩ na mbere. Ngai witũ e hamwe na ithuĩ, naguo ũhotani nĩ wa Ngai mũnene, nacio irathimo nĩ citũ. Bwana asifiwe. Maandĩko thĩinĩ wa Psalms chapter 3 and verses 8 maugaga atĩ victory belongs to God and the blessing to his people, those who believe like you and me. Hallelujah. Atĩ ũhotani ũkoragwo wĩ wa Ngai, no nacio irathimo, the benefit is ours, ni yetu. Hallelujah. By the end of the day, kana by the end of this conference, Ngai witũ na rĩtwa rĩake nĩ rĩkũgocwo na ũhotani wake nĩ ũkuonekana. No umithio wa ũhotani ũcio nĩwe naniĩ ũkuma thutha. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. Koguo tũtungatĩre Ngai ũyũ witũ na kwĩhotha na wendo mũingĩ na kũiganĩra harĩa waheo. Mwathani agocwo. Na wakorwo we wakorwo ũikarĩte thĩ na kũhũra hĩ na gũcokeria arĩa angĩ ngatho na gũcokeria Ngai ngatho, ona ũcio no wĩra. Ithuothe tũrĩrĩhwo dinari. Hallelujah. Ithuothe tũrĩrĩhwo a dinari. Bwana asifiwe. Tondũ wa kĩ? Nĩtwĩtĩkĩrire kũingĩra mũgũnda. Mwĩtani wa mũgũnda endaga tu o andũ maingĩre, o metĩkĩre tu kũingĩra. Bwana asifiwe. Na akiuga othe aramarĩha dinari. Da classifyaga wĩra. Uga I will pay you a dinari. Mwathani agocwo. Ugo Ngai witũ agocwo, Ngai witũ atũgĩre. That is the arrangement and that is the information I was to give to you. Koguo arĩa magũkorwo makiumagara mũgĩe na ihinda rĩega, mũthiĩ thayũ na mũririkane kũroka rũciũ mathaa mau ma tene, tũkorwo twĩ settled by thaa ithatũ ũguo. Mũheani wa kiugo kana mũbundithania wa mbere, mwarimũ wa mbere agakorwo already arũgamĩte. We will be very strict with the time nigetha we do as much as possible. Mwathani agocwo. Wana no ona nĩtwageria gũ-squeeze nigetha tũgĩe na mwarimũ ũngĩ ũkũbundithia na nigetha lesson ĩrĩa yũrire harĩa nĩ ũndũ wa mathaa ma gũkinya rũcinĩ, at least tũgerie gũkĩgucia tũtigate kũnene. Mwathani agocwo. Koguo rũciũ ũgakorwo mũthenya wa gwĩkĩrĩrwo nani stop. Bwana asifiwe. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na wega wa Ngai ũmũigane. Bwana asifiwe. Pastor wa kũrĩa kana bishop wa kũrĩa Naikuru nĩ akinyire na rĩu no oke nigetha akĩhe andũ kĩrathimo kana mahoya ma mũico ma mũthenya wa ũmũthĩ nigetha mathiĩ na thayũ. Koguo etagwo Pastor Dan Karaja kana Bishop elect Dan Karaja from Nakuru Theophilus Church. Karibu. Hallelujah. You're most welcome. Amen. Geithiria mundu ucio muriganite mwire hai. Mwambie tu hai. Mwambie barikiwa sana. Tamujuririe wanyita kirucini. Na kwire o undu umwe tu uria tubundithirio ni rucini ni our bishop. Ni akwira. Umwe tu. O umwe tu. Haya mwalimu wake eri ni ngoroire Pastor Gladys auma Pastor Inaina na uma Gladys twabundithia tene Pastor Gladys thank you. Twero mahoya niki thank you. Mwalimu wa gatatu twabundithio ni Pastor Karioki
na atufundithia atia about the church na gweta atia no wega kunyitaga tutigoke tucoke tuinukira atia muma gutuma githomo mwiriu ati ndakura turathimitwo murathimirwo na kio ndaranyita mathani arogoco ugo no wega ku make sure hari undu wanyi pastor ina inarekireria na gutwira atia mathani arogoco pastor ina inarekireria gutwira atia letora gawitu rogoco Ngai atuteithie na atuhotithie. Pastor Gladys ni utumire hakuhi hanini Pastor Kariuki kwenda kumukania augio nani ndigũcoka Ngai atuteithie na atuhotithie maũndũ-inĩ marĩ mothe, but it's good to learn on how gwĩkuĩra mũrigo ũrĩa wĩ waku. Mathani arogoco because nĩ gũkinyaga ihinda ũgacũthĩrĩria ũgetha mami, ũgetha baba, ũgetha mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa maitũ ndũramua. Hĩndĩ ĩmwe twathire kũndũ na twarĩ na mbeca no ciarĩ mũhuko, na tũgĩkinya ihinda tũhũtire mũno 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 mũno, no tũretha na twĩna mbeca, turetha handũ tũngĩgũra kĩndũ tutiro no twarĩ na mbe twatindĩirie ũguo wĩna mbeca no ndũrona handũ ũngĩgũra kĩndũ na mbeca irĩkũ, ũguo watindire na ng'aragu ciaku. Nĩ gũkinyaga ihinda kĩrĩa ũkuĩte bagi-inĩ nĩkĩo gĩteithagia mũndũ, kĩrĩa ũkuĩte ngoro-inĩ kĩo gĩteithagia Mathani arogoco. Hĩndĩ ĩmwe ndaumire o gũkũ tumĩte monthly prayer, ngiuma ũguo ngĩinũka ũrĩa tũinũkaga tũgĩkora jamu barabara, na hatiarĩ ũndũ ũngĩ no tũrarire hau kuma thinacara, tũrarire hau ũguo o gacai karĩa ngũnyuĩte harĩa, na Ngai ateithia ndakorwo nguĩte gathoda ndiagaga bagi orĩ ndĩrenda gũkanyua-rĩ, ngĩona mũthuri chairman witũ agĩũka, tungatĩri wĩkũ, tondũ akĩauma mĩhang'o na gũkũ ndĩhana ona niĩ ndĩho ndĩ. Twathi tuonana twathi harĩa arĩ, ngĩona ena mũtumia nena gathoda karĩa ndarĩ nako akĩnengera, ndingĩheire chairman no ndaheire mwana tũkĩrarĩra ithuo na kabiskuti tũkĩrarĩra ũguo tũkĩiganĩra ũguo. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie wĩrute gũkuaga kĩndũ ngoro-inĩ yaku. Mathani arogoco, na especially gwĩkuagĩra mũri, tiga kwenda gũkuagĩrwo mĩrigo yothe, wĩrute gũkua. No ũngĩaga gwĩbundithia ũmũthĩ gũkua, ona hĩndĩ ĩyo ũgabatarania ũkue ndũgakua, tondũ waregire gwĩbundi. Ndũrore mũirĩtu ũrĩa aheagwo wĩra kwao mũciĩ akaũrĩra, atuĩka mũtumia ndabataraga kwĩrwo nĩ mamieka, nĩwe ũbataragia gũkorwo no tondũ ihinda rĩa kwĩrwo nĩ aregire na rĩa gũbundithio nĩ aregire, hĩndĩ ĩno ĩrabatarania eke akaremwo nĩ gwĩka, mũtũrĩre wake ũgatuĩka ruo, tondũ ihinda rĩa gũbundithio rĩho na ihinda rĩa gwĩka practical. Mwathani nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia na twakũgoca, twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ tangia asubuhi hadi wakati ambapo tumefika tamati ya siku hii ya leo. Wacha kile ambacho tutafunzwa na kufundishana mtakatifu kikawa cha manufaa na cha baraka ndani ya maisha kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wanafunguka wanaenda nyumbani, tunawaombea baraka na neema zako ziwaongoze na ziwaelekeze. Wale ambao tunasalia mahali hapa, baraka zako acha ziwe juu ya maisha kila mmoja wetu. Tutakaporejea kwenye ibada ya jioni, tunatamani kuongozwa na kuelekezwa na wewe. Tunanena baraka juu ya mtumishi wako ambao umemweka mzigo ndani ya kazi hii, zidi kumneemesha na uzidi kumuinua na uzidi kumkumbuka kwa njia kubwa na njia ya ajabu. Tusaidie kila mmoja wetu kusimama kwenye nafasi iliyo yetu, katika jina la Yesu Kristo
tunaomba na hata pia kuamini. Amen. Mwire rathimwo, mwire we ndũngĩtuĩka irongo, na we ndũngĩtuĩka Dani, mwire rũgama ithenya-inĩ rĩaku na Ngai nĩegũkũrathima. Thank you so much. Gucia nitwaheo ihinda rĩa dakika cigana ũna, ndũgaikare wĩ nyika. Umuhimu mkubwa wa conference, pia hii ni part of conference, kumaria na mũndũ ũcio mwakinya harĩa karũgano kau Pastor Kariuki agekĩrĩire gaturumo rĩ, ndukinyire harĩa mwĩre nĩkĩ ũtanarĩkia ũhoro ũcio mũndũ wa Ngai. Hau Pastor Wainaina orĩra rĩ, ndũmũkore arũmũre nĩkĩ ũtanarĩkia, na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Make sure nĩwageithia mũndũ, nĩmwaranĩria maũndũ merĩ matatũ, na Ngai witũ nĩegũkũrathima na nĩegwĩka maũndũ. Na ndũkageithie oro ũrĩa ũĩ, etha mugeni, make sure ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwamenya mugeni, na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Thank you and God bless you. Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire kararia kadhavina yari keke muhana kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalem jeru urathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona.